mweke wa kũringa ciama na morirũ. Koguo angĩkorwo wĩ thĩinĩ wa Nakuru County, angĩkorwo wĩ gũkũ Nairobi na nĩ ũrenda tũthi hamwe, niĩ no ngene mũno ingĩgũkora kuo, nĩ ngũgĩkena mũno. In fact, tũngĩgagĩcemania kũu tũgeithanie-rĩ, nĩ ngacokia ngatho mũno. Na nĩmũĩ nĩ njokagia ngatho, koguo menye nĩ ngacokia ngatho. Amen. Asante sana. Na ũmũthĩ nĩ twagĩtinda tũgĩkũngũĩra mashujaa, na ndĩrakĩhoka atĩ o nawe nĩ wamĩkũngũĩra na njĩra njega. Rĩu hau-rĩ nĩ ũrabatara mbeca, nĩ ũrabatara ĩka ũũ. Ũrenda nguonie ũrĩa ũngĩamũkĩra ciringi 100,000 kana ciringi 10,000 kana ciringi 20,000. Nĩ ũndũ mũhũthũ mũno. Oh yeah, wanaigua ũguo, nĩ gĩthaa gĩa gwĩkĩra mbeca mũhuko. Ikara mwena wa kibeti. Nĩhega kwĩgwatĩra ciringi 100,000 kana ciringi 10,000 kana ciringi 20,000 nĩ ũndũ mũhũthũ mũno. Ũngĩtĩkĩra wĩingĩre kũrĩa kwa M-Pesa, lipa na M-Pesa pay. Nyimbo marume na Muoroto FM Band. Tukagosha, tugathathaiya na ngoro citũ igakũngũiya wega wa Mwathani Ngai witũ. Tuthathaiye Mwathani Ngai witũ, tũcanjamũkĩte na tũthiĩ mbere yake tũkĩinaga tũkenete. Ndĩrĩndona Ngai toyũ, ndĩrĩndona ũngĩ, ndĩrĩndona Ngai toyũ ugaga na geka. Nĩ tũgoce Ngai, tũmwambararie na tũigue kiugo. No tie kuo nĩ mũtungatĩri. Tondũ ndarĩ na igai rĩngĩ angĩkũhe. Indo iria ciothe nacio nĩ cia ciana ciake. Ona korwo ona thĩna ona rĩngĩ mũndũ anararĩra, mũtungatĩri arĩ oho. Arĩte nyama akaigĩrĩra kũgũrũ metha igũrũ. Ta rĩu nĩ kũrĩa airĩtu matũraga mareganaga. Orio tikirasi gĩakwa ũyũ na ya bakici nĩ aira nĩ ndĩrenda mũndũ tall, dark and handsome and financially stable, mũndũ ũratwarithia na no korwo Ngai akũreheire mũndũ nĩgetha mũteithanie. O mũthenya wa Friday nyitanĩra na Dr. Njoroge na Muoroto FM Band. Ûtukû wa Ûgooci. Ikira twara fare Ûtûgooce, nyimbo marume na Muoroto FM Band. Tukagosha, tugathathaiya na ngoro citũ igakũngũiya wega wa Mwathani Ngai witũ. Tuthathaiye Mwathani Ngai witũ, tũcanjamũkĩte na tũthiĩ mbere yake tũkĩinaga tũkenete. Ndĩrĩndona Ngai toyũ, ndĩrĩndona ũngĩ, ndĩrĩndona Ngai toyũ ugaga na geka. Nĩ tũgoce Ngai, tũmwambararie na tũigue kiugo. No tie kuo nĩ mũtungatĩri. Tondũ ndarĩ na igai rĩngĩ angĩkũhe. Indo iria ciothe nacio nĩ cia ciana ciake. Ona korwo ona thĩna ona rĩngĩ mũndũ anararĩra, mũtungatĩri arĩ oho. Arĩte nyama akaigĩrĩra kũgũrũ metha igũrũ. Ta rĩu nĩ kũrĩa airĩtu matũraga mareganaga. Orio tikirasi gĩakwa ũyũ na ya bakici nĩ aira nĩ ndĩrenda mũndũ tall, dark and handsome and financially stable, mũndũ ũratwarithia na no korwo Ngai akũreheire mũndũ nĩgetha mũteithanie. O mũthenya wa Friday nyitanĩra na Dr. Njoroge na Muoroto FM. Action House solely determined to offer you substantially quality precise services. We are BRAIN equipped to offer film production including movies,
documentaries and advertisements, photography and photo mounting, live streaming, events, feature story and music videos, graphic design and printing, voiceovers and DJ and sound services. To access any of our services, reach us at Mzee Kenya Studios on Instagram, Facebook, Twitter, and subscribe to our 2 YouTube channels. You can also email us at mzeekenyastudios@gmail.com or call us on 0782 566 698. Mzee Kenya Studios. Substantial quality precision. Mzee Kenya Studios is a production house. Oge ninie anishiko haha ntuoka nigetha turathimanirio hamwe gikare hau nigetha turathimanirio hamwe na ngwire happy Mashujaa Day ijuni wakorwo na muthenya mwega. Asante sana ucio etagwo Anshiko uyu akatugeithio ni ndungata haha ngumwira uria arafairwo akugaga tugeithie tafadhali. Muriega. God is good. Amen. All the time and all the time. God is good. And that is his nature. Keidisi yakwa muciamukire ikia Muoroto FM haria hothe uri mwoko wakwa no atidia thayo no acereka Mashujaa na njira ya mwanya. Riu ningi hatiri undu ungi tigo kuruta twarafa nigetha tugoce. Ucio ni Peter Mburu, karibu sana. Asante sana. Ucio etagwo Peter Mburu ni ngatho ni gukorwo ri kuo. Katugeithio ni ndungata na we smart tugeithie. Muthikiria wa Muoroto FM ni njitagwo Siwa Macharia na nituoka nigetha tugoce Ngai mutini wihariirie nigetha tugoce na turathime utuku wa umuthi. Karibu sana ya murathime na mwike wega. Amen, amen. Atu yatagwo Siwa Macharia aka Ngai witu kende murikageria rimwe tugeithie muthikiria wa Muoroto ni gitagwo Mwangi wa Thabina na ndoka nigetha tugoce Ngai na ndimwire aikorwo uthikagiria Muoroto FM we Shujaa uguo thina mbere gutuika Shujaa wa Muoroto tono tumete tukorwo twi haha nigetha tumuinire na murathimo na kiugo kia Ngai uguo ndugacenjie mitambo ongongerere volume na Ngai wa muoyo murathime muthina mbere gwikara mitambo-ini. Amen. Thank you. Asante sana. Ucio etagwo Mwangi wa Thabina riu reke tugeithio ni producer agicoke agitwambiririe tabarira yo Ûtukû wa Ûgooci na mahoya na ndiretikia handu hau ha gugikorwo hari hega tugeithie tafadhali. Asante sana. Yes. Muthikiria wa Muoroto FM ni njitagwo Rakara Njoroge wa Juna na thengiũ mũno nĩ ũndũ wa gũikara mĩtambo-inĩ ya Muoroto FM na harĩa hothe ũrĩ ũrathikĩrĩria ũmenye ũmũthĩ atũgwo Mwangi wa Thabina auga we nĩwe Mashujaa witũ ũmũthĩ rĩu ũthikĩrĩirie Muoroto FM na we wothe ũtaimaga mĩtambo-inĩ ya Muoroto FM kũnyite ũgeni ũtukũ-inĩ wa ũmũthĩ wa Ûgooci na Dr. Njoroge hena andũ makũgeithio haha. Yes. Anjĩra ani ngamimite mahandwo ũmũthĩ. Amen. Etagwo Ngũgĩ. Baba Magi. Yes. Mena brother yake hau na family yake etagwo Ngai. Ngatho cia mwanya. Mitambo-inĩ mũno. Ngatho cia mwanya. Na nĩmaigua kiugo kĩa ũmũthĩ. Yes. Nĩmegũbuata kĩoneki kĩa bũrũri. Amen. Mahande mũtĩ. No nginya rĩrĩ kĩoneki kĩa mũndũ gĩkagwa thĩinĩ wa kĩoneki gĩa bũrũri kana kĩoneki kĩa mũndũ gĩgakorwo kĩringanĩte na kĩoneki gĩa bũrũri. Imagine. Yes. Rĩu acio nĩmabuatĩte kĩoneki kĩao maiga nĩmekũmenya ũrĩa gĩgũtwarana na kĩoneki kĩa bũrũri. Amen. Amen. Rekei tũhoe. Tafadhali. Nĩtwagũtĩĩa mũthamaki wa thamaki na tũiga wĩ Ngai. Nĩwe tũraga miaka na miaka muthamaki na gutire ungi uhana tawe Jehova. Ûtukû wa ũmũthĩ tweyaga ho Jehova tũiga wendo nĩkani. Nĩ thengiũ mũthamaki mwene hinya wothe nĩ ũndũ wa ũgitĩri na ũtana waku ona ũnene waku mũthamaki mwene hinya wothe. Nĩtwagĩkũhoya ũthamake mũthamaki na woe ithenya rĩaku Jehova. Ûtukû wa Ûgooci mũthamaki mwene hinya wothe tũgĩthiĩ gũkwambararia mũthamaki tũgĩgũtĩĩa mũthamaki tũgĩkũinĩra mũthamaki mwene hinya wothe. Thengiũ mũthamaki nĩ ũndũ wa ũhonio waku mũthamaki. Thengiũ mũthamaki nĩ ũndũ wa gũkũũrwo gwaku mũthamaki mwene hinya wothe. Twahoya Jehova
hinya waku na tha ciaku muthamaki cigie iguru wa umwe witu muthamaki mwene hinya wothe iguru ria bururi witu iguru ria makanitha maitu muthamaki mwene hinya wothe tondu wewe mutugi tondu wewe muigwatha muthamaki mwene hinya wothe Jehova ri onekana muthamaki no thamake thini wa ritwa ria Jesu Kristo twahoya na twetikia. Amen, amen, amen. Asante sana. Ucio tagwo Rafael ni ngatho eure nyambende mutambure haha ihenya Fale Ûtukû nyimbo marume na Muoroto FM Band. Ukega kigoro akanekera yasakae ekwero meya nekidukia werebabu na kwelekada. Haleluya. Tukagosha tugathathaiya na ngoro citu igakũngũya wega wa Mwathani Ngai witũ. Nĩtũthathaiye Mwathani Ngai witũ tũcanjamũkĩte na tũthiĩ mbere yake tũkĩinaga tũkenete. Ndirĩndona Ngai toyũ ndirĩndona ũngĩ ndirĩndona Ngai toyũ ugaga na geka. nĩtũgoce Ngai tumwambararie na tuigue kiugo no tie kuo nĩ mũtungatĩri to ndarĩ na igai rĩngĩ angĩkũhe indo iria ciothe nacio nĩ cia ciana ciake ona korwo ona thĩna na rĩngĩ mũndũ anararĩra mũtungatĩri arĩ oho arĩte nyama akaigĩrĩra kũgũrũ metha igũrũ. Ta rĩu nĩ kũrĩ airĩtu matũraga mareganaga orio tikirasi giakwa uyu na yabakici uyu nĩ ira nĩ ndĩrenda mũndũ tondũ dark and handsome and financially stable mũndũ ratwarithia na no korwo Ngai akũreheire mũndũ nĩgetha mũteithanie. O mũthenya wa Friday nyitanĩra na Dr. Njoroge na Muoroto FM Band. Ûtukû wa Ûgooci. Jeni Mamorio. Alafu utakuaje? Alafu mbona huyu mzee anaonekana kama ameboeka hivyo? Sasa usikie huyu mori yangu hapa hivi. Kuna venye alikuwa aite mzee wake nini wa shoot. But then huyo mzee hatanao. Walikoenda shoot na manzi yake. Then huyo mzee alikuwa already ashalipa 5k mzima. But then huyo mzee akimpigia ashiki simu hapatikani hadi ya show up manzi. I think huyo mzee ni kukoniwa amekoniwa. Eh bro, umekoniwa? Ai bana. Manzi hadi sijui nifanye nini. Bro, kwani unajua sasa Mzee Kenya Studios? Wapi? Like hiyo kampuni inakuanga legit. Like wanafanyanga film production, photography kama yenye ulikuwa unataka, graphic designs, voiceovers, yani kila kitu kwa hiyo field. Wallahi. Hebu toa simu angalia kwa YouTube channel yao. Unaweza ona kuna mafilms hapo, nini, documentaries, unacheki, so una subscribe hapo. Pia bado kwa Facebook wanajiita Mzee Kenya Studios. Cheki kuna samples za picha huku, pia Instagram. Unaona unaweza follow. Kwa hata ukicheki kwa hii timeline yao, pia unaweza ona picha ni legit. High quality. To access any of our services, reach us at Mzee Kenya Studios on Instagram, Facebook, Twitter, and subscribe to our 2 YouTube channels. You can also email us at mzeekenyastudios@gmail.com or call us on 0782 566 698. Mzee Kenya Studios. Substantial quality precision. Hivi na Kisangila Kihejo Bazoo Original Jumatatu kinya Juma Thainye rucini o kinya mũgwanja mĩaraho kega. Asante sana gũkũ kwa Muoroto FM na no ndĩrakũririkania ũthi na mbere na kũmatha wona wetĩkĩra kũingĩra kũrĩa kwa M-Pesa lipa na Kîrîa. I am the Executive Director of Ubuntu Life Foundation, and I am one of the clients for Mzee Kenya Studios, and what a joy it has been as a client to work together in partnership. We have been having lots of jobs to do for the foundation as we support the children with special needs, needing lots of photos taken, lots of videos,
And and the work has been of high quality. I've appreciated that. And more than anything else, I've enjoyed the commitment of the team of Mzee Kenya Studios, because they are always committed. They are always there. And when you agree on the timelines, they always do it. If you say 3 p.m. on Friday, 2:55, you have all your videos, all your photos, good quality. I've enjoyed as a client, and I just highly recommend that you continue to support the work that Mzee Kenya Studios is doing. And so continue watching this channel of Mzee Kenya Studios as you continue to enjoy all the things that will be coming later on. Asante sana. Mzee Kenya Studios, substantial quality Hallelujah. Ikatho isida citũma mwathi wakwa ndũndũ acia manene ũningĩire ũrotũrakumagio hĩndĩ ciothe nĩ ũndũ wa karu waku Imanueli. Ikatho isida citũma mwathi wakwa ndũndũ acia manene ũningĩire ũrotũrakumagio hĩndĩ ciothe nĩ ũndũ wa karu waku Imanueli. Mũkĩra icio ngatho ciakwa kuma nyinyi-inĩ wakwa nĩnguonete kĩambara rĩu ũmũthĩ na rũciũ nginya tene. Hallelujah. Hallelujah. Editi na dio nene Eziana ngora rĩmwe nĩngĩtigĩra ngaigua guoya nĩguo ndorĩ ngona nyitĩte guoko ngomĩrĩria ngatho ciakwa kuma madigire ogwato na otino mwakenyele na meu tajuna siatene odire leonani enikala siakwa kumani nyine wakwa nikuonete kiambara leo mode na rosi ukinyatene. Ogwato na otiro no ngethera maragia na meu na Judas atene wadigire leonanie mukira icio ngatho ciakwa kuma nyinyi-inĩ wakwa nĩnguonete wĩmwega kĩambara rĩu ũmũthĩ na rũciũ nginya tene. Nĩnguonete ciama nene ũkaringa ngĩcionaga tũriũka mahonokia atumia anake na airĩtu ũrogocwo ngatho ciakwa kuma nyinyi-inĩ wakwa nĩnguonete wĩmwega kĩambara rĩu ũmũthĩ na rũciũ nginya tene. Ngai witũ irĩ ũndũ ningĩ kiuga nĩnguonete ciama nene ũkaringa ngĩcionaga ũkamahonokia atumia anake na airĩtu ũrogocwo
Hallelujah. Ûrogocwo igũrũ na thĩ. Amen. Amũkĩra icio. Ngatho ciakwa kuma nyinyi-inĩ wakwa nĩngũanĩte. Mwega kĩambara rĩu ũmũthĩ na rũciũ nginya tene. Ngatho ciakwa kuma nyinyi-inĩ wakwa nĩngũanĩte. Mwega Jesũ. Kĩambara rĩu ũmũthĩ na rũciũ nginya tene. Hallelujah. Nitwagũtĩĩa mũthamaki wa thamaki. Wĩna kayũ kanene goce. Rĩtwa rĩaku nĩrĩo mawĩko marĩa mothe ũtĩkire. Nĩũtũheire mehia. Nĩ mako mothe na wendo mũrai wa thamaki wa matu-inĩ. Ũracwo nĩrĩo mawĩko marĩa mothe ũtĩkire. Na ciũngano-inĩ cimbere nĩgũkũcaye rĩtwa rĩaku. Tũrakũgocaga Ngai. Ĩni rĩrĩa wahonokirie Mwathani. Ĩni ndwendiganĩirie atĩũrire Roho Mũtheru atuĩke mũndeithia. Maitho makwa. Ngĩona kamera nĩkĩonagĩrĩria moko makwa ndaiganĩraga. Mũno Baba. Ũracwo nĩrĩo mawĩko marĩa mothe ũtĩkire. Ũgocaga nyũmba-inĩ. Na ciũngano-inĩ cimbere nĩgũkũcaye rĩtwa rĩaku. Gũtũũra ngũgocaga Ngai matukũ mothe ma muoyo wakwa. Rĩtwa rĩaku Ngai rĩrogocwo. Ĩni rĩrĩa wahonokirie Mwathani. Ndwendiganĩirie atĩũrire Roho Mũtheru atuĩke mũndeithia. Maitho makwa. Ngĩona kamera nĩkĩonagĩrĩria moko makwa ndaiganĩraga. Mũno Baba. Ũracwo nĩrĩo mawĩko marĩa mothe ũtĩkire. Ũgocaga nyũmba-inĩ. Na ciũngano-inĩ cimbere nĩgũkũcaye rĩtwa rĩaku. Gũtũũra ngũgocaga mũthamaki. Ĩni ngũina kayũ kanene goce. Rĩtwa rĩaku nĩrĩo mawĩko marĩa mothe ũtĩkire. Nĩũnjoheire mehia. Ĩni mako mothe na wendo mũrai wa thamaki wa matu-inĩ. Mũno Baba. Ũracwo nĩrĩo mawĩko marĩa mothe ũtĩkire. Ũgocaga nyũmba-inĩ. Na ciũngano-inĩ cimbere nĩgũkũcaye rĩtwa rĩaku. Hallelujah. Oroabarara, orotie mũthamaki wa thamaki. Hallelujah. Miturire yao no ikagirira thuthani
Hallelujah. Ngai witũ amũkĩra ũgooci wothe Ngai. Amen. Melodi elilwe rĩendania rĩkĩiguagwo tondũ nĩarĩ mũthingu maitho-inĩ ma Jehova. Iraya rĩothe athingu Umereriai niamuna kuriagira kuona Ngai witũ muoyo iragereria ireria ugeria ruwaini tondũ thahabu njega igeragio na mwaki iraya rĩothe athingu igeria mao na Mariagirira thutha-inĩ Ngai witũ iragereria ireria tondũ thahabu njega igeragio na mwaki iraya rĩothe athingu igereria mao na Ona mweri na njata nĩ igwathĩkagĩra ona makũmbĩ ngao magwathĩkagĩra maũndũ marĩa nĩtwĩkagĩra nĩtũrĩkaga ũndũ wa gũtũma ũtũre kũririkana atĩ Jehova atwĩkĩire nĩ ciana citũ ingĩgatũria ũgacĩra rĩrĩa wekagwo maũndũ mothe marũgamĩtio watho waku wathĩkĩrwo kwa Jehova kwĩ wĩra-inĩ
Mĩrimũ nĩ yathĩkaga, ona mathĩna nĩ mathĩkaga, maigua mũgambo wa Jehova. Ĩni tukene na tucanjamuke twi mbere-inĩ ya Ngai.
Hallelujah. Thank you, Jesus. Twagotea muthamaki. Hallelujah. Kena monoma Ibudanya Riogana Jesu Maraya Kwanega Kena Wanana Najoje Wajo Maraya Kwanega Yandera Ibudana Najoje Wajo Najoje Wajo Anganine Arwana Kea Ibudana Najoje Wajo Nana kiugo audio Ina makwa mothe ni makariganira Dio adalune makaina Bare bare waidorege Nautire podogero Etiware Bame otarania Etuanana Nagedio guadio Etuanana Nagedio guadio Andanile Alwana Kea Ronana Nagedio guadio Ngai Ora yakwa nĩ gakena hĩndĩ ĩrĩa ngakuona na maitho haleluya atheru othe nĩ magakena na mwathi wao nĩmamenya mathigacoka kuona mathĩna mathirĩngĩ kuonana na ngĩthiĩ gwathio na ngĩthiĩ gwathio Anganine Arwana Kea Wanana Nagedio Guadio Idio Adarune Makaina Bare Bare Wainwarege Inautire Monogero Etigare Bame otarania Etuanana Nagedio guadio Etuanana Nagedio guadio Anganine Arwana Kea Wanana Nagedio guadio Kairito Kwa
mũno mwathani ikĩriganĩrwo nĩ kuga nĩ wega Ngai. Hallelujah. Jehovah ikiriganĩrwo nĩ kuga nĩ wega gĩtũngano gĩkĩ Bwana Baba ndetira rĩtwa kĩgĩtacira ane ariri wakwa wĩmire nĩndeka yakwa wĩmire andũ ikiriganĩrwo wandirikanaire kuga nĩ wega tondũ wa mawĩka maku matha rĩtwa rĩaku Ngai rĩrogocwo. Amen. Nĩgũthiĩ tũthiĩte mũthamaki Hallelujah. Ndongoretio nĩ roho wa Jehova ndingĩona ũũru. Hallelujah. Hallelujah. Ruka. Hallelujah. Hallelujah.
mũthamaki kũmũna ũgooci-inĩ ciaku twatĩĩa rĩĩtwa rĩaku itheru Emanita madani na makeboraga Wadana wetatu neo muriukirie Akimagũrĩa kuona tani mũingĩ Kumana ũgacira ũcokerera Kumana ũgacira ũcokerera Ndungata ciaku cioimagara Ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao Kumana ũgacira ũcokerera Kumũna ũgooci Ngai gagũcokerera Itũcirire Ngai mahendane Namenĩrũranĩire kũrĩ thũ ciakwa Kumana ũgacira ũcokerera Kumana ũgacira ũcokerera Ndungata ciaku cioimagara Ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao Kumana ũgacira ũcokerera Kumũna ũgooci-inĩ ciaku Gĩikaro gĩakwa kĩirige ũciakwa tĩrigo ingĩnyona Imonanini gĩikaro gĩakwa kĩirige Ikanegũrĩkwo nĩ igakũgũrũ Agũtire itũrĩ ngakũhĩrĩria Kĩgunyĩ-inĩ kĩrĩa ũrĩ hinya Mũkaire ndakĩagũnjokenia Oya nĩũkũra Mwathani nĩwe gĩikaro gĩakwa kĩirige Ũigĩrĩte mũtĩ-inĩ kũrĩa ndũngĩte Areterera mĩrũthi ona nduĩra Aendera baba sonorinĩ Ũtũũro-inĩ ũhonokio wa Jehova Gĩikaraga kĩgunyĩ-inĩ kĩrĩa ũrĩ hinya Mũkaire ndangĩagũnjokenia Oya nĩũkũheo nĩwe waigire guo Ngoro yakwa ngena gũcanjamũkaga Ngoro yakwa ĩcanjamũka ngoro yakwa goca Jehova Ithini thamĩtie kandua gĩothe Nĩmakinya thamarero Na niĩ nĩngũhorera Jesũ Jesús.
ngoro yakwa honera Jesu, horera ma, eterere mukubi. Ikani na mugalude, etere iwa. Etamo ikikore aigu. Era kumiria. Era Jesu. Jesu. Kana nyote roho wa Ngai atongoretie kuria gutagigereka kabitega Yesu Kristo ikagwara tendere ikana irema rugendo-inĩ nĩwega imutongoria nake Jesu nĩ mũgate Jesu ni mwate, wakumanyata
tokia Nikaota kana nyote Ngai matambaria Nake Jesu ni mugate Aku moja tokia Nikaota kana nyote Amen. Ikira twara fare Ûtukû nyimbo marumi na Muoroto FM Band. Ukega kigoro Kalekeria yesaka Ekwero meya nekidukia Ulibabu na kwelekada Hallelujah. Tukagoca tugathathaiya na ngoro ciitũ igakũngũiya wega wa Mwathani Ngai witũ. Nĩtũthathaiye Mwathani Ngai witũ tũcanjamũkĩte na tũthiĩ mbere yake tũkĩinaga tũkenete. Ndirĩndona Ngai toyũ ndirĩndona ũngĩ ndirĩndona Ngai toyũ ugaga na geka. Nĩtũgoce Ngai tumwambararie na tuigue kiugo. No tie kuo ni mutungatiri to ndari na igai ringi angikuhe indo iria ciothe nacio ni cia ciana ciake ona korwo na thina na ringi mundu anararira mutungatiri ari oho arite nyama kaigirira kuguru metha iguru taru ni kore airitu maturaga mareganaga Orio tikirasi giakwa uyu na ya bakishi uyu neira ni ndirenda mundu tall dark and handsome and financially stable mundu ratwarithia na no korwo Ngai akoreheire mundu nigetha muteithanie. O muthenya wa Friday nyitanira na Dr. Njoroge na Muoroto FM Band. Ûtukû wa Ûgooci.
marume. Ene madeko mamwalani kureyaga hamwe irio ciakwa rugendo-ini. Kigooco nĩ irio cia Ngai, ũtukũ wa Ûgooci. Nĩngĩinĩra mũthamaki ũrĩa ũnyenda mũno, nawe tu ndĩgũcaga. Nĩtũgoce Ngai, tumwambararie na tuigue kiugo. Koguo guoro wonaga Njoroge igana Dr. Njoroge hana Ngai ukona Rafaeli ukarigwo ka Ngai ni muraihu kana mukuhi ugakora areithu witu tigana nao acio ni guthondekwo mathondekirwo ithuĩ ni guturwo nikio ukora muthirimo hana tarimbo na maru ona ndigagwo arume ukora arume arekera Kenya thafia kemyaga iruri yake hana pipe range. Biblia ivuga atiri ndagitari kiumbe giothe kina mihumu ni kigoce mwathani. Koguo no ukoro wina mihumu no wi thibitari urorete gukua, but as long as wina mihumu Dr. Njoroge o muthenya wa Friday ũtukũ wa Ûgooci means to offer you substantially quality precise services. We are BREEAM equipped to offer film production including movies, documentaries and advertisements, photography and photo mounting, live streaming, events, feature story and music videos, graphic design and printing, voiceovers and DJ and sound services. To access any of our services, reach us at Mzee Kenya Studios on Instagram, Facebook, Twitter, and subscribe to our 2 YouTube channels. You can also email us at mzeekenyastudios@gmail.com or call us on 0782 566 698. Mzee Kenya Studios. Substantial quality precision. Ikira twara fare utugoce nyimbo marume na Muoroto FM Band. Ukega kigoro akanekera yesaka ekwero meya nekidukia weredamu na kwerekada. Haleluya. Tukagoca tugathathaiya na ngoro citu igakũngũiya wega wa Mwathani Ngai witũ. Tuthathaiye Mwathani Ngai witũ tucanjamũkĩte na tuthie mbere yake tukĩinaga tukenete. Ndirĩndona Ngai toyo ndirĩndona ũngĩ ndirĩndona Ngai toyo ugaga na geka. Nĩtũgoce Ngai, tumwambararie na tuigue kiugo. No tie kuo ni mutungatiri to ndari na igai ringi angikuhe indo iria ciothe nacio ni cia ciana ciake ona korwo ona thina na ringi mundu anararira mutungatiri ari oho arite nyama kaigirira kuguru metha iguru. Taru ni kore airetu maturaga mareganaga orio tikirasi giakwa uyu na ya bakishi uyu neira ni ndirenda mundu tall dark and handsome and financially stable mundu ratwarithia na no korwo Ngai akoreheire mundu nigetha muteithanie. O muthenya wa Friday nyitanira na Dr. Njoroge na Muoroto FM ũtukũ wa Ûgooci.
nĩ aramũkwamũkĩra na njĩra njega kuma ituri citiganĩte cia bũrũri ũyũ. Ndĩrenda ngũnengere kanya kau nĩguo ũtwĩre igũrũ rĩrauga atĩa. Amen. Tafadhali. Ngai arogocwo na mbarare mũno makĩria. Amen. Na twambe tũgĩcokie ngatho nĩ tondũ wa timu itũ ya Kigooco. Nĩma. Tondũ wa wĩra mwega mũno mararuta. Amen. Ngai twarothi na mbere na gũkĩmarathima na kũmoya revo itarĩ cia kawaida. Amen. Na matigatuĩke o aini tu. Yes. Thĩinĩ wa wĩini wao Ngai amarathima. Amen. Ngenagio mũno nĩ mũndũ ũrĩa wĩinaga wĩtagwo Don Moen. Tondũ mũndũ ũcio nĩ tondũ wa kũgoca Ngai ndigwĩciria gwĩ kĩndũ abataraga atarĩ nakĩo. Ma gũtirĩ. Nao aini aitũ marogĩa indo. Amen. Getha makĩgoca Ngai mamũgocage mena gĩkeno. Amen. Tondũ mũndũ wĩna kanyamũ na mahoya make makoragwo me mahũthũ. Na nĩ makenagia Ngai. Ndarĩ maithori maingĩ no nĩ arĩ ngatho nyingĩ. Amen. Amen. Ũguo Ngai aromarathima. Amen. Na thengiũ nĩ tondũ wa mweke etwo wa gũteithia Ngai na kwanja mũthenya wa macunjaa. Yes. Tondũ nĩ njũĩ tiga nĩ Ngai kũrĩa kũngĩ kwĩ maũndũ marĩa marathiĩ na mbere ma gũkĩaria ndeto ta icio cia macunjaa. Yes. No ithuĩ nĩ tũrenda kwaria ũhoro wa shujaa witũ gwĩtwo Jesu Kristo ũrĩa watũheire ũhotani. Na ningĩ tũgoce Ngai na tũmũtĩe mũno nĩ tondũ kũrĩ ũndũ ũmwe ũngenagia o ũguo tũrauga etagwo Ngai mũigi wa ciĩranĩro na nĩ mũhingia wa ciĩranĩro. Tondũ ngĩtuĩria ũhoro wa bũrũri ũyũ na hĩndĩ ĩyo marũaga mbara icio rĩ andũ acio matiarĩ na indo iria ciabatarĩte cia mbara cia kũigana. No kũrĩ ũndũ ũmwe merire Ngai atĩ Ngai ũngĩgatũhotanĩra na ithuĩ nĩ tũgagwakĩra magongona ma mahoero kũrĩa tũgathiĩ tũgũcokagĩrie ngatho na tũgagũtĩĩra nĩ tondũ wa ũrĩa watwĩkire. Na andũ acio nĩ ũndũ wa kwĩhoka Ngai Ngai akĩmahe ũhotani kũrĩ andũ marĩ na hinya nginya kũmakĩra kũrĩ andũ marĩ na indo cia mbara nginya kũmakĩra no Ngai agĩtĩkĩra kũmahe ũhotani. Nao nĩ tondũ wa kũiga kĩrĩkanĩro kĩu nĩ mahotire gwĩka ũndũ ũcio na nĩkĩo ũrona andũ aingĩ mũno nĩ morĩire kwa Ngai nĩ tondũ nĩ gwakirwo kĩgongona. Andũ magĩtigana na maũndũ marĩa marĩ kuo makinyitĩte andũ na njĩra nene mũno ma ũndũire makĩingĩra kwa Ngai na makĩanjia gũtungata Ngai ũrĩa wama rungu rwa ũthamaki wa Jesu Kristo wa Nazarethi. Ũguo nĩ tũkũgoca Ngai na tũmwĩre nĩ wega na ũmũthĩ tũkĩaria ũhoro ũcio wa Ngai nĩ mũigi wa ciĩranĩro. Nĩ ndĩrenda gwĩtĩkia atĩ andũ a Ngai nĩ mekũrathimwo mũno na nĩ megũteithĩka mũno. Na njuge atĩrĩrĩ Dr. Njoroge ngĩtuĩria ũhoro wa irĩkanĩro iria Ngai aigaga na andũ ake rĩ irĩkanĩro iria Ngai aigĩte na ngoro citũ no ihinge twĩ muoyo na no ihinge tũtarĩ muoyo kũringana na mũikarĩre ũrĩa tũgũikara na Ngai. Tondũ mũndũ ũrĩa ikaraga na Ngai na ũrĩa Ngai arakuona kaingĩ nĩguo aririkanaga he kaũndũ erire ndagĩtarĩ. No Ngai agĩkorwo nĩ arakwaga nja-inĩ ciake no ũranwo na kĩrĩkanĩro kĩrĩa Ngai arĩkanĩire na ngoro yaku na no gĩikare mũno. Tondũ tũngĩrora kuma kĩambĩrĩria rĩ kana kuma kũrĩa kuma Bibilia kĩandĩkwo ũhoro wa Ibrahimu gũkũ ũguo ũhoro wa Adamu Ngai nĩ mũigi wa ciĩranĩro mũno mũno makĩria na Ngai ti mũbunji wa ciĩranĩro. Mũndũ ũrĩa ũngĩtũma Ngai abunje kĩĩranĩro no mũndũ ũcio maigĩte kĩĩranĩro na Ngai nake ũcio no ũngĩtũma Ngai ericũkwo tondũ Ngai nĩ ericũkagwo. Ngai nĩ ericũkagwo mũndũ angĩikara ũrĩa gũtagĩrĩire Ngai nĩ ericũkagwo Njoroge. Na mũndũ no aikare kwa Ngai agĩciria ũrĩa Ngai augire nĩ egwĩka no akorwo Ngai nĩ ekire atĩa nĩ ericũkirwo. Thĩinĩ wa Bibilia ya andũ ndathomaga Ngai gwake he kĩanda gĩtagwo kĩa Hinomu. Kĩanda kĩu kĩa Hinomu rĩ ũngĩhĩria Ngai rĩ nĩ etaga mũndũ kĩanda-inĩ kĩu akaugũkwo maũndũ mothe marĩa arĩkanĩire nawe na rĩu agagũtiga wĩ mũndũ gũtarĩ handũ mũratwarana nake nĩ tondũ we nawe nĩ waremirwo nĩ kũiga irĩkanĩro iria mwarĩkanĩire nake. Na nĩkĩo ũrona nginya ciana cia Isiraeli rĩ nĩ merĩirwo bũrũri wa Kanani. Ngai akĩmaruta Misiri no aingĩ ao mũno mathirĩire werũ-inĩ. Nĩ ũraririkana thĩinĩ wa bũrũri wa Kanani wakinyire Joshua na mũndũ ũgwĩtwo Caleb harĩ andũ arĩa othe marĩ na Musa na andũ arĩa othe maiguĩte ũrĩa Ngai arenda gwĩka ciana ciao nĩcio ciakinyire bũrũri
wa Canaan. Uguo ri niki giatumire Ngai eke maundu macio tondu andu ani maremirwo ni guikara ki Ngai. Andu ani maremirwo ni kurumirira Ngai uria kwagiriire. Mundu iri ciothe angiremwo ni guikara ki Ngai ona Ngai akwirire ciiraniro yana atia ni cia gukinyanira. No gakora atiriri miaka no irathie na maundu matireka atia matirakinyanira toria ngoro yakwiririe kana toria Ngai akwiriire. Ni andu ingi muno ona tari twina ha studio mundu ringi Ngai anonia kioneki akamuonia we na tondu thiaga maguru ndwagire ni gukorwo githie maguru anone na ngari yake kwi mundu wanona nginya na nyumba yake njega muno kwi mundu wanona nginya na bia nyingi muno mundu agekoraga nginya ni andikanite mawira no ugicoka gukira ugakora wi haria o haria ukoragwo no hori no indi no Ngai arakwira ati arakuguriria meciria maria namo arakuguriria mufango uria naguo iguru muturira waku na warikia kumenya mufango wa Ngai ri tondu maundu ma matigekeka ni undu wa hinya waku kana ni undu uhoti waku urabatara guikara ki Ngai nigetha nake Ngai ukiahingie maundu maya ngoro yaku iriririe nake Ngai agakuguriria ati ni gwika atia ni ekumeka na Ngai ri no akwirire ciiraniro kugerera kiroto na no akwirire ciiraniro kugerera kioneki tondu kiroto na kioneki macio ni maundu meri matiganite. Uguo no urote na wone maundu maku ni maragirira kuri andu na manarota magika mohiki ukona wikite wiki munene muno na wi mwanake uguo kamenya atiri meciria ma Ngai ni ati no gakinya haha kuri ndi mundu akoragwo ringi uragirira hari ngumu sana ya maisha no indi no urote wina bia nyingi muno ni ari ndagiraga urugira umu wa finances besa ikanjurira views yejigwo ndathie Nairobi ikarora Naikuru ndarora Naikuru ikarora ya Mombasa twahitukanaga nacio fata ni mutigakorane tutikahutania andu uguo ngikorwo ndiragira wira weru muritu muno na kwari muthenya ta umuthi wa Friday ni ndathie ya kesha handu na ni ndathie ya kuhunjia ngiuga ndeigirire hanini njoke njukire thie kesha mathaa maku mathainya na kindu nigetha makorwo makibanga no indiria Njoroge witu ndakomire ri ngikira mutumia ndukareke thaa cigana ona ikire ndahoya unjite to ni ngugithie kesha handu ni ri ndakomire ni undu wa thina uria ndi naguo umenye mundu gwitwo Sulaimani akiariugaga atiriri wingi wa meciria ni uriagira mundu iroto uguo ni undu wa wingi wa meciria ma thina wakwa ri ndarotire ndite roto na ndarite milioni na na riu nicio ndataraga na riu ndino ndiratara ri ngicoka ngiona na maitho macio monaga ma kiroho ngiona kuri athuri ari mabangite kana anake mabangite kundunya mbeca icio riu no gutara ndiratara no ndiramona uria mareka atia maroka o hindi o Njoroge witu ri mutumia akigutha murango ogo ndarugire naguo ati nigetha ngitire mbeca ici no riu ngiruga ndakorire madio karire karia gakwa ndio nyumba iria yakwa ndiri kindu riu ri ndamakire muno tondu mutumia riria anjuririe nikiri ngigwa mugambo ucio ndioi ucio ti wa mukoro ucio ri wa mundu njui riu ngikigurumuka ngiyukira ngikora o uria ndari na mathina maria o toria gwatarie kiambiriria noguo gutarie riu ri Ngai anyonagia na njiraga atiriri muturire uyu winaguo ri ndina meciria ma kucenjia ndina meciria ma gugwika wega ndina meciria ati ni ngukurathima na ni Njoroge no nginya ingiikara ki Ngai nigetha nake Ngai anginyie hau aranjira ni gwika atia ni ekunginyia uguo muthenya wa muthi tukiaria horo wa ati ni Ngai muigi wa ciiraniro na ni Ngai muhingia wa ciiraniro maundu maria matumaga ciiraniro ikinyanire ri no nginya tumarore to twina andu ingi muno muthi maratuthikiriria na haria ri ti gwabatarite ni gukorwo ari kwi muini umwe wainire ndani ngwenda rimwe urituhurira rwimbo ru kana wona mahinda no urituhurira rwitagwo ra mundu witagwo Yerima
William Yerima. Yerima ini akiuga atiriri, hii sio ndoto yangu. Mahali nilipo leo hii sio ndoto yangu. Yani ugakora uraikara muturire no muturire Njoroge ti waku. Hari oriri how to overtarete ne gukorwo ri ona Ngai every time riri gukwaririe kana riri okuona maundu ni akuonagia haha ti overtarete ne gukorwo ri no riwa ucio ugaga atiriri ni ni hari handu ndirathie naenda viwango vigine tondu giki tikio kiroto giakwa na giki tikio kioneki giakwa njugaga atiriri Njoroge witu onokorwo turi arathimeri kiki tureta kirathimo no koti kio Ngai eta kirathimo Ngai ena maundu manene muno aigite mbere itu ena maundu manene muno aigite mbere itu umuthi kwaragia na one of my pastors ngamuria tiri hindi imwe Ngai erega kumufanikisha agakorwo ni murata wa muheshimiwa fulani na muheshimiwa ucio akimwira ni ekwenda muthenya ucio matindanie uguo ri akimwira ni ekwenda mukuwe riu akimukuire na ngari yake V8 na musiriko uyu wako wari nake ena haria no ekunjiraga atiriri hindi ri aingirire V8 na agitinda nayo oririe Ngai niki kinjitaga ngari akorire haria nde ngari no kuna gari na magari uguo ri ndenda kuga atiriri Ngai ututungataga ri ndari mwisho no uguo atari mwisho no uguo atari mwisho wa irathimo no uguo atari mwisho no uguo atari mwisho wa maundu maria ngigwikira Ngai ekagira mundu maundu nginya we mwene ukanoga hindi authirire Joshua kwamukira matura nginya Joshua riu agikora we ni akurire Ngai akimukora akimwira Joshua ni njui mukuru miaka ni thiete muno no matura bado no matigarite maria ndirenda wigwatire na maria ndirenda Israeli meke atia megwatire uguo arahuka toro mundu ta Kareb thiini wa Joshua 14 mandiko marauga atiriri Kareb aingirio ciano ciake ena miaka 85 miaka 85 niguo ririkanie mundu gwitwo Joshua na akimwira Joshua he undu Musa ugite na indio Musa aragia ndeto icio ndari na miaka 40 no riu ndina miaka 45 na riu ni ndirabatara na ndirenda undu uria Musa ugite tondu nae ni wa uiguire ri uhingirio undu ucio nengera magai makwa nengera kiria gigiakwa nake Joshua ndari no undu ungi amwirie otoguo Musa ugite ri amukira nake akiamukira kirima kiu kia Horeb na gikorwo gigiake ni tondu Musa ni ugite ni ageka atia ni akamunengera no tacuthiriria miaka iria yothe aikara etereire hi mundu uyu wa Ngai turariria hwaini wa muthiri etereire miaka igana etereire miaka igana irikaniro kana ciraniro iria ciothe Ngai atwiragira ni ibataraga mundu agathiaga mbere ya Ngai kumuririkania ni ukuririkana Njoroge no ithuĩ tu na tuinaga tukauga ndungata cia Ngai cia tene ciakuire ciokete Ngai no itiahingĩirio ciĩranĩro no ciakuire o icuthiriirie riu ri hi no twende gukorwo turi amwe acio ati Ngai ni atwiriire maundu manene muno no Njoroge witu ati tugakoma tutahingĩirio mutungatĩri ũmwe na ndungata ĩmwe ya Ngai iraugire atiriri Ngai ni aramuhingũrire maitho arekora muci wa matu-inĩ no akora muci wa matu-inĩ ri arakora mundu mahanaine na mekiraga undu umwe ndoro mundu uyu ikarite muikarire muturire mwega muno na ena makari mega muno ena kinyumba kiega ena muturire muthaka muno akiuria Jesu atiriri kai twari twins kai ndari na brother tuhanaine mutongu na niguo ndurite na thina na nduri wamenyithie no na ciarie kwa matianjirire akirwo ri ati wa brother uria niguo muturire uria ndendaga ugatura no ria riu niwe oguo riu ruguo niguo wagirie ni gukorwo ri erire Ngai ati ndaguthaitha he chance njoke thiini wa thi ucoke unyoni uria ingika nigetha nginye muturire-ini uria mundu ucio Ngai ni amwire chance na riu muthi uturaria na haberi ona uko ni atuthikiriria to no mu Kenya ti mundu wi kuraihu no mu Kenya na ndirenda gukwira no mutungatiri no muthi uyu ri Ngai ni anjitie kumuhe kiria onire ni tondu ni akuranire na akimenya na akianjia kudai
akendia kwira Ngai hingiria akendia kwira Ngai nengera kiu wanyonirie nengera thiini wa Ahibirania 4 muhari wa 2 Ahibirania 4 muhari wa 2 na muthikiriria no nyende wandike maandiko macio ona no nyende tumathome kungihotekeka Mr. Njoroge tukumathoma tungimathoma ni wega muno Ahibirania 4 muhari wa 2 reke nginye ho Ngai witu ni mwihoke nake muthikiririo nake akorwo agithie ho akorwo agithio nigetha amenye atiriri Ngai ni arabatara Ngai ni muhingia wa ciraniro no kwi maundu arabatara na kwi makinya arabatara tuoe tondu kuri andu ingi muno ona kuri andu ingi muno tari matwarite miaka muno ona miaka ethire no maundu maria Ngai erire mundu uyu matire marakinyanira Ngai ni amwirire ni kugia mwana no mundu miaka ethire mwana ndari aroka Ngai ni amwirire ni kumurathima ringi na mucii no na mundu ndonekaga ndi tondu mundu kwika undu atoe na niko tuoka kumwira umu amen amen turaugire andu a Ngai moraga ni kwaga umenyo ni ukingimaru umuthi uratunengera full dose niguo nigetha riri Njoroge witu matucomoke marima-ini maria tondu tutiagirire ni guikara muikarire uria tuikarite ha turi tio tuvatarite ni gukorwo turi aca ni turavatara gukorwo tuthiite ikinya ringi riu thiku ici twina muthomi wa kirikaniro muthomi wa kirikaniro Ahibirania 4 muhari wa 2 na wacoka wauga atiriri ati kindu kiria twitaga kirathimo no ukorwo tikio Ngai etaga kirathimo ndakwira niguo Njoroge wacoka wandirikania meciria maitu na ma Ngai mekuraihu muno koguo he mundu arone murathime no Ngai ararigwo ni kiuria atire kindu na kio hau atire kindu na kio hau ona mundu eko na billion ri ni kuri trillion nema wow katuthomerwo Ahibirania 4 muhari wa 2 muhari wa 2 muthikiriria wa Muoroto FM turathoma Ahibirania 4 muhari wa 2 ni amu uhoro uria mwega warehirwo kuri ithuĩ ota uria onao mareheirwo indi ona maigua ndoigana kumateithia tondu matiawĩtĩkirie mena wĩtĩkio matiawamũkĩrire mena ũteithio mena wĩtĩkio thengio Ngai akũrathime muno kiu nikio kiugo kiria ngwendaga turore na nigetha tunyite maundu maria turaria ati andu aya ni mahunjiirio uhoro wari mwega muno na o ta uria ithuĩ tuhunjiirio muthenya wa umuthi tukawigua na tukawĩtĩkia no andu aya ri he kindu kimwe mekire maigua kiugo kia Ngai maikarire o uguo matigana kuoya ikinya ria gwĩtĩkia tondu gwĩtĩkia ri ni kuoya ikinya na gwĩka ũndũ Njoroge ũngĩrora andu aria mari amangu aria mari ana hindi ria maikarire uguo makiona tũgũkuĩra haha maranĩirie magicoka makioya ikinya ria wĩtĩkio matigana kwaria magicoka magĩikara uguo asa ni ikinya moire ria wĩtĩkio na riria moire ikinya ria wĩtĩkio ri nake Ngai akimahe kindu gitagwo backup Ngai akirugama hamwe nao onokorwo mari na ruo onokorwo mari mathiaga ona nokorwo ciana cio ciarĩ ndinĩkangu tondu mangu ni mũrimũ ũrĩa watinangagia ciĩga nokorwo ingĩ matiarĩ na twara nokorwo ingĩ matiarĩ na matũ no andũ aya makĩra na hapana tũtigũkwĩra haha nĩ tũkuoya ikinya na makĩoya ikinya andũ acio nĩ ũndũ wa gũthiĩ-rĩ nĩ ũramenya o marĩ na mangu matongire magĩtuĩka andũ anene mũno ni uramenya andu amangu matiathikagiririo no gutiri mundu wikanyamo na angikorwo e musongi ungiaga mundu fiu tondu mundu ni aga kurora usongi wa mundu ukarwa kiria mundu ciekete atia enakio andu aria magire na indo ciri andu aria matendaga kumathikiririo na aria mamahingiiri hingo mahinguri hingo cio nigetha maigua andu uria marari kana uria marenda to mambire gukua kiria makora hema-ini cia thu ciao andu amari na indo cia bata na indo cia goro muno oguo ri makihingĩrĩrio hingo oguo hindi ria tuoya makinya ri
ni kuri maundu Ngai atwikagira matare ma kawaida Njoroge hindi ria tuoya makinya magwitikia ni twikaga maundu nake Ngai akonekana thiini wa miturire itu no tungigwa kiugo kia Ngai tuikare uguo tungigwa kiugo kia Ngai tukire uguo gutire undu onomwe ungikika gutire undu ucenjagia tareke ngwire undu wa magegania ni njugaga atiriri ni nju ndikirathimo kwi ngoro nyingi muno makiria no korwo kwi mundu hoyagira Bishop Muiruri mwitanie to ni ngoragwo ndi mucirika wa Bishop Muiruri ni ndarikia kiugo Mr. Njoroge njoka ngathi ngaikara thi ngathikiriria uria Ngai ekugaga na ngoya makinya magwika uria Ngai ekugaga gwikwo uguo ni ngoragwo ndi Bishop wa Holiness na ngoragwo ndi mucirika ndarikia kuhunjia ni mucirika wa kanitha wa Holiness mucirika wa kanitha wa Holiness na ni ndathimagwo muno ni Bishop Muiruri muthuri ucio cugo iria aragia cindwarite haraihu muno he's a powerful man ni njira Ngai amuturie tondi akwira mande arathimaga ngoro yakwa mundu ucio wa Ngai na he handu andutite he handu andutite kienda moe makinyari Ngai ni ekumaringira ciama itari cia kawaida tareke ngori wa kenda ndina miaka 40 na kindu na ndiri ndamona nĩrire maundu maria Ngai anjĩkĩire ni maundu nginya andu mangirora uguo mararora uguo makarigo kakurathi atia no ndu ndu wa gwitikia arafu mweri uyu ukiambiriria mweri wa 10 ri twathomire ibuku ria Esther 2 rirauga atiri mweri ucio wa 10 ri nigu Esther aingiririo nyumba ya muthamaki Hasuero na Ngai agituma agie na favor akigia na kibari kinene muno riria twaririe ciugo icio cia Ngai ngira andu a Ngai mweri uyu ni mweri wa Ngai kwi andu favor na ni mweri andu a Ngai meguthii kundu kuraihu Njoroge ngitikia uguo ni ngikara thi ngithikiriria uria Ngai ekugaga ngimwira ni Esther mwathani na ni ndirabatara favor favor ni ndimionete ni tondu wa gwitia kana kwira Ngai uguo ugire ri niguo ndirenda Njoroge tareke ngwire ni ndiria wanjira ndathimwo ri ni ngoragwo na muthenya wa kungania irathimo iria ciothe heirwo ni andu ngathie kwi mwathani ngamwira riu ni ndoka ndie na maundu maingi ndoka kugira irathimo turari na Dr. Njoroge anjira undathime ithuĩ tũtiganagiria citũ andu meru warathimo baugago hameni no ndugakinya handu ugire irathimo iriku ni twagiriire ni kumenya atiriri ni turabatara gukora Ngai tumwire mwathani ni unjirirwo ndathimwo andu atano mothe manjirire undathime na ndinde ona kaundu unjikiire ndagiuka kugira irathimo icio mwathani na Ngai ni aheanaga na Ngai ni aiguaga na ni ahingagia Njoroge gutiri kindu kiega guku thi ta kumenya atiriri ciĩranĩro cia Ngai ni na amina no ni kuri aria megucietia na kuri aria mekuririkania Ngai atiriri na Ngai ni wanjirite ni ukahe ngari na miaka no irathie na ni njiraga Ngai atiriri ni ngioya Ngai ndimwiraga we niwe utaiyuaga nduceragirwo na ni uka maida maria magirire no ni njira Ngai atiri ni ni huthira kalenda mwathani kalenda no tauthiraga ni huthagira mathaa mayo taroraga ni ndimaroraga uguo Ngai ri uka thiini wa mathaa makwa ngare Ngai thiini wa mathaa makwa ngare Ngai thiini wa matuku makwa to ni ndirakura Ngai ndarakura nema ni Njoroge miaka yakwa ni werathi ya Ngai nditaragwo na ndingitarika no yakwa ni ratarika na yakwa ni mitare na ni memenyeku ya miaka ringikara thiini wake thiini wa thi uguo ni riu ndina hinya ri niguo ndirenda kuririkania Ngai ni atia ndirenda niki ndirabatara itanakinya muoyo-ini wa tene na tene to muoyo wa tene tene turabatara ki tuikare no thingu no theru Njoroge no tungikara no thingu no theru tucoke tuthine ri tungikara no thingu no theru tucoke tukorwo ati urakora mundu ni mutumia kana ni muiretu no aturaga na kidori nyumba turaga na kidori ona angikomori-ini wake iga kidori hau nikiikiraga hinya nakio na rigwo misi mundu muno agakihimbiria karara kinyitite uguo kana ona mundu umwe wakora totiana kingi nao matari madori thiini wake aya wayo madori bakwikira hinya no mundu no hote guthie kwi Ngai na mwire atiriri mwathani nginya hau ndakinya
njiguĩra tha na kũngĩkinya Ngai nĩ roho wa gwitũ nyumaga thutha rĩ niĩ ndigithũkania naguo na kũngĩkinya Mwathani kwĩ ciugo ciaririo rĩ niĩ ndigithũkania nacio rĩu Mwathani nginyia harĩa wananjĩra nĩ ũgwĩka atĩa nĩ ũkũnginyia nĩ mahinda maigana mũthikĩrĩria wa Muoroto Ngai anakwarĩria na agakwĩra kwĩ maũndũ egwĩka nĩ mahinda maigana nginya Ngai rĩngĩ anatũmĩra mũndũ nginya mũnabii nĩ mahinda maigana Njoroge nginya twanaroterwo iroto nĩ andũ tũkerwo hĩ no mũthĩ ndotire mũrathimĩtwo umuthi ndotire Ngai akwambararĩtie umuthi ndotire wĩna gĩkari umuthi ndotire Ngai ekĩte kwĩroto tũhetwo njega mũno kũrĩa angĩ makĩrotaga tũgĩkua na tũkĩona accident makarota maũndũ matagĩrĩire Njoroge macio rĩrĩ matige gũtinda magĩtwĩra nĩ mamarege na kũu na mamabinge no mũndũ nĩ ũkĩrathimo nĩ ũkĩatwĩre nĩgetha ona ithuĩ tũmenye Ngai no aratwĩciria to kwĩndĩ Ngai akwaragĩria ũkona tatarĩ Ngai ũraria no atisi Ngai angĩarĩria mũndũ ũngĩ naguo ũkĩakwĩre nĩ wĩiguaga haiya na nĩ ma Ngai nĩ aranjĩciria ũguo nĩ kũrĩ ũndũ tũrabatara gwĩka nĩgetha irathimo citũ ikwamũke na ciĩranĩro citũ rĩ ikinyanĩre atĩrĩ Njoroge hĩndĩ ĩrĩa rothe Ngai aria rĩ Ngai arĩria mũndũ ũngĩrora Ibrahimu urore Isaac urore Jacob maithe maitũ ma wĩtĩkio marĩa twĩtithanagia namo Ngai ndarĩ aria makaga gwaka kĩgongona na kũrutĩra Ngai igongona andũ acio hĩndĩ ciothe Ngai angĩarĩria Ibrahimu ũkũigua nake agĩakĩra Jehova kĩgongona hau na akĩruta igongona mũthenya wa mũthĩ kĩrĩa gĩtũrĩte na kĩrĩa gĩtũninĩte nĩ kwaga kĩgongona na magongona ugakora atiriri nduri na ũndũ wa gũthiĩ nduri na handũ ngĩthiĩ wĩre Ngai atĩrĩ kana wĩre mũndũ wa Ngai atĩrĩrĩ niĩ nĩ kũrĩ ũndũ Ngai anjĩrĩire na nĩ ndĩraigua ihinda nĩ rĩrĩ na nĩ ngwenda ũndũ ũcio ũkinyanĩre ũguo rĩ ndoka ndĩna igongona rĩakwa rĩu ndĩrenda kũgĩa mũciĩ ndoka ndĩna igongona rĩakwa Ngai ũrĩa ũheanaga mĩgũnda rĩ rĩu akĩana mĩgũnda mwaka ũyũ kana mweri ũyũ rĩ ona niĩ ndirikane ndoka ndĩna igongona rĩakwa Ngai ũrĩa ũteithagia andũ magaka nyũmba na magacikara rĩ onake rĩu andeithie na niĩ ngĩe gwakwa na njikare gwakwa ndoka ndĩna igongona rĩakwa nĩgetha nyumĩre thĩinĩ wa kĩũndũ kĩrĩa ndĩ thĩinĩ wakĩo no nyende andũ mandĩke ibuku rĩtagwo rĩa Isaia Isaia 62 mwari wa gatandatũ Isaia 62 mwari wa gatandatũ rĩ ndikana mũthomi witũ akĩrĩ okuo reke nĩ ngũthoma hana ihenya nĩgetha hihi twambe tũgĩke atĩ nayo Isaia 62 Isaia 62 mwari wa gatandatũ aya ndakinya ho Jerusalemu nĩ njigĩte arangĩri thingo-inĩ ciaku mũthenya wothe na ũtukũ wothe matirĩkiraga inyuĩ na inyuĩ mũrĩririkanagia Mwathani ciĩranĩro ciake mũtikananoge noigua kiugo gĩatwĩra inyuĩ na inyuĩ mũrĩririkanagia Mwathani ciĩranĩro ciake mũtikananoge tathoma mũgwanja mũgwanja kauga atĩrĩrĩ ona kana mũhe Mwathani ũhurũko atacokanĩrĩirie Jerusalemu na akamĩtua itũũra rĩa gwĩtagwo narĩo gũkũ thĩ gwĩtĩagwo narĩo gũkũ thĩ noigua Njoroge kĩo kĩa Ngai kĩrauga atĩ nĩ twagĩrĩire nĩ kũririkanagia Jehova ciĩranĩro iria twĩrĩire na tutikae kunoga nĩ kũmũririkania mũgwanja kauga nginya rĩrĩa rĩkorwo nĩ ahingĩtie maũndũ maciĩranĩire na maroho maitũ ũguo rĩ tutikae gwĩtĩkĩra Ngai ahurũke tutikae gwĩtĩkĩra Ngai ĩkarĩ ũguo atekũigua mũgambo witũ twĩna mathĩna maya twĩna mo Njoroge katarĩ mahĩtia manene mũno mũndũ mũgima agĩcera ũguo atarĩ kĩndũ mũhuko rĩngĩ nĩ mũciari ndarĩ ona kĩmũhuko
nitho ni nyingi mundu arautana ndangĩhotagiria kũingĩra hau anyue gĩkombe gĩa ciringi 10 kana kĩbaũ no kwĩrorera ngũkũ no kwĩrorera na gũtinda ũkĩnegena uchumi nĩ ũthire igũrũ uchumi nĩ ũthire igũrũ ndĩraga Ngai atĩrĩrĩ no nyende ihinda rĩrĩ maguta marathi igũrũ rĩ tondũ nĩguo ũrandathimire na ngari niĩ ndũ ndathime magĩkĩrwo na iteri niĩ ũndeithie kũihũragia itangi tondũ niĩ ndĩo maumaga ite na igana niĩ ndiarĩ ngari ũguo arĩa marĩ ngari nĩo marauga maguta me igũrũ no niĩ ndiarĩ nĩ hĩndĩ ndĩraheo ingĩkiuga me igũrũ naki ndamenyete rĩrĩa rĩ marĩ thĩ rĩu kwaca he mũndũ ũranegena na ndarĩ aragĩa nĩ agũkĩheo ndangĩhota ũrĩa ainga kĩrathimo gĩake ũguo mwathani aratwĩra tũmũririkanagie ithu ndakwe ngari te Njoroge ũmũririkanagie nĩ ĩrabatara betũrũ ũmũririkanagie nĩ ũrabatara gũthiĩ na ũrĩ ndũthia na matatũ hĩndĩ ĩmwe Njoroge witũ hĩndĩ cukari wagĩte mũno Kenya hĩndĩ ĩyo ndiũĩ hihi warĩ na warĩ na mĩaka igana hĩndĩ cukari wagĩte mũno na nĩ ndirikanaga nĩ andũ makiuga rĩu tũrĩnyuaga cũrũ andũ arĩa twarĩ nao ndamerire niĩ nderetwo na cũrũ na ndiũthũire na niĩ ndingĩnyua cũrũ tondũ kwaria twarĩa gwĩ cũrũ kĩngĩetagwo kĩriũndũ Njoroge kĩriũndũ kĩarugagwo gĩgekio gacumbĩ kana igata kĩu nĩkĩo mwanyua tondũ gũtirĩ cukari Njoroge ngĩmera niĩ ndĩnyuaga cai wĩna cukari makĩnjũria kũruta cukari kũna wagĩte bũrũri wothe ngĩmera niĩ Ngai wakwa ndakanjagĩra o kũrĩa rĩutaga cukari nĩ andĩndehage kaĩ ihuru rĩautaga nyamaku na mũgate kĩrera Elija na rĩu rĩarĩ rĩmwe kautakia ihuru rĩngĩrĩiaga cukari andũ karĩkagĩra rĩkandehera ngĩmera niĩ ndĩnyuaga cai wĩna cukari Njoroge tareke ngwĩre niĩ ndathire supermarket ngĩkora andũ makiuga gũtirĩ cukari nĩ ũthirire niĩ ngĩthiĩ kaũta-inĩ kũrĩa kũigagwo cukari ndakorire mũruti ũmwe wa wĩra akĩhitha cukari harĩa igũrũ na ngĩmwĩrorera akĩwĩiga auma athi ũguo na niĩ ngĩhaimba ngĩruta cukari ngĩthiĩ o harĩa ũramuona harĩa ndĩramuona Ngai ataimithirie o harĩa arahitha nĩ ndĩrona ndaũrutire ngĩthiĩ harĩa kaũta-inĩ ngĩrĩa andũ manjũragia we waruta cukari kũ ngĩmera gũkũ kwĩna cukari mabiũ kwĩna cukari tondũ wakĩ niĩ ndĩna matua atĩ mũtũrĩre ũyũ tiguo ngũikara niĩ Saitani ndekũhinya akĩhinya arĩa angĩ aca niĩ ndĩna Ngai mũnene na kĩo Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ nginya thĩinĩ wa Zaburi 7 verse number 19 atĩ hĩndĩ ya mwanangĩko-rĩ ithuĩ Ngai nĩ arĩtũhithaga na rĩrĩa kwagĩa ng'aragu-rĩ Ngai arĩmakaga cua twĩna irio cia kũigana na tũrĩrĩa nginya tũkahũna Njoroge korwo twanyita ciĩranĩro cia Ngai nĩ na amina na nĩ noru ciũrĩte ũtonga ciũrĩte maũndũ manene Daudi arauga thĩinĩ wa Psalms 118 atĩ niĩ ndigũkua niĩ nĩ ngũtũũra muo nĩgetha ng'anage mawĩko ma Jehova hĩndĩ wararĩria mũrimũ ararĩria mathĩna marĩa maramuonia rĩu tũkwerekeirie harĩa nake akamera hau ndirakinya niĩ ndĩna Ngai ũrĩa ũhũndũraga thabarĩ cia andũ niĩ ndĩna Ngai ũrĩa ugaga nĩ gũtũũrwo kũrĩ arĩa merĩtwo nĩ makue Danieli nake akauga thĩinĩ wa Danieli 5 mweri wa 12 Ngai nĩ ahete Danieli hinya wa kũrogora nginya arĩa marogetwo ũguo nginya arĩa maugaga nĩ aroge-rĩ Danieli 5:12 irauga kwĩ hinya ũrogoraga arĩa marogetwo na wĩ thĩinĩ wa andũ arĩa mena roho wa Ngai ũguo gwĩ kũndũ tũrathiĩ na no tũkinye Daudi akauga Ngai arutaga mũthĩni kĩara-inĩ akamũrathima akamwambararia marĩanagĩre na nene nĩkĩ kĩngĩtũma twage kũnyita ciĩranĩro ta ici Esta Ngai aramũrathime mwana wa ndigwa mwana ũtaretwo nginya nĩ aciari agatuĩka marikia ũguo mũndũ nĩ atige gwĩthũra atĩ niĩ ndirĩ andũ aitũ tondũ mangĩkũnyita guoko Ngai no akũnyite guoko no thiĩ kũrĩa ũrathiĩ mũndũ ũrĩa watũire harĩa thĩinĩ wa Johana 5 kĩbarĩ tũire kĩbarĩ-inĩ harĩa iria-inĩ rĩa Bethisaida maandĩko maugaga mĩaka 38 no rĩrĩa Jesũ okire amũrie nĩ ũkwenda kũhona kĩanjie kũmũhe ũhoro wa mbarĩ ciao ũrĩa ciamũtiganĩirie ũrĩa andũ a mĩaka ĩyo matokaga kũmũrora Jesũ akĩmũria na ti ũguo ndakũria kĩũria gĩakwa no kĩmwe nĩ ũkwenda kũhona
akiona muthuri ena turugano tuingi muno na tu nituo twina tuo mbere ya Ngai ni Ngai ndiathomire ni Ngai korwo ndakinyire na ingire na kina no wakwirire kiu nikio kingi gutwara hau urimu ni utumite andu ingi muno marathimwo Kenya na githomo ni gitumite andu ingi muno marathimwo oguo Ngai arathimaga uri na makinya makwa oguo andu ni metikire tumurikirwo nigetha tukinye kirathimo-ini gitu oguo turirikanie Ngai na tutikareke ahuruke nginya ria turiuma nyumba tene hapana na kwigwatira ugathii ukihutagia ciene ndukinyagira ndukinyira ndutie na ukuiguru mwathani amenye uria egwika Ngai witu ni mwihokeku na etagwo covenant keeping God. Ngai uhingagia ciiraniro. Amen, amen, amen. Etagwo Bishop Francis Muiruri wa kuma kuria kwa Holiness of Christ Church mwena wa Thindigua. Kiugo ni kiega wa karindi munene witu arauga atiriri leo you are speaking to me. Agacoka akauga hallelujah na niĩ ngauga amen. Karocia akauga kabisa umuthi gwiciria kiugo mahuang'ari Queen Malda Masli Njoroge ayo othe nĩ arĩa ndĩrakĩona kũrĩa. Aya ndakuona ndona riboti yo Kaia wa Ndegwa icio ingĩ nĩ ngũthomete. Gĩkĩ bishop nĩ kĩaritoha kidogo tondu nĩkuonania rĩmwe Ngai nĩ atwĩragĩra no nĩ ithuĩ tũtũmaga tũtigakinye harĩa Ngai endaga gũtũtwara. Rĩmwe tũkaga wĩtĩkio, rĩmwe tũkaga kuoya makinya marĩa twagĩrĩire kuoya, kana rĩmwe tũkaga Ngai thĩinĩ witũ, nĩguo tũkaga kũmwathĩkĩra na gũikara ũrĩa Ngai endaga. Tukahana ta ciana cia Isiraeli kiuma Misiri. Ithuĩ no kũrimwo tha kũu, no kũhang'a, no tũstũrĩ kurigwo ni mahinda ma Ngai gukurathima. Amen. Ni Njoroge na ingikorwo ndirathie Kinangofu ni kuo gwitu ni ngwiraga uguo gwitu ni haria engineer Kinango. Yes. Na ihinda riri Ngai ni andathimite he andu etagwo hacobe na niho Ngai arahe muci. Amen. Na riu ni rugano ruria ndakwira turigana tondu Ngai ni ekite na ni ekaga. Amen. Amen. Na reke ngwire Njoroge ningi urio ni mundu ndi thimu ndi haria flyover ingienda gutiga baraya na ikuru nyingire Kinangofu na mundu ucio ni mundu njui ti mundu thakaga nani ni mundu wikaga kiundu anjuria atiriri mutungatiri wiku no tuonane ndimwiraga eni no tuonane ungienda gikathate ukungora kanitha-ini ngaruragira ngari hau. Wow. Tondu ihinda rĩakwa rĩa kwamũkĩra nĩ rĩrĩkũ? Nĩ rĩu. No rĩu rĩ andũ angĩ maugaga niĩ ndorete kũnaĩ na kũu warora rĩ no mathĩna wathiĩ gũkora naku wagĩrĩire nĩ kwamba kũhũndũka woe kĩrathimo gĩaku. Nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno matete irathimo ciao nĩ ũndũ wa maũndũ ta macio. Ningĩ ũgetwo nĩ mũndũ ũngĩkũrathima ũkamwĩraga mwĩna hacũra ĩrĩa ĩngĩ hau tũikarĩte haha nganagaria na ng'ani ĩyo arĩgũtiga ũtarĩ mũtu no mũrĩranĩire ndwambe ũmũtige wambe ũthiĩ nĩ atĩa. Hallelujah. Wambe ũcugurikĩre mũndũ ũyũ Ngai agũtũmĩra. Amen. Mũthikĩrĩria gũkũ kwa Muoroto FM etagwo Bishop Francis Muiruri ngwĩraga oka aikarĩra gĩtĩ gĩkĩ nĩ gũtũruta mahuang'a na niĩ nĩ ũnganagia tondu nĩ wendaga andũ marathimwo muno makĩria. Nĩ wendaga andũ marathimwo muno. Ta rĩu hĩndĩ ĩyo ĩngĩ watwĩrire nĩ kũhoya na kũruta wĩra ti gũtũra kĩrĩma-inĩ ti gũtũra maru-inĩ. Ngai arathimaga wĩra wa moko. Ũmũthĩ nĩ watwĩra atĩ Ngai nĩ ahingagia ciĩranĩro angĩkorwo nĩ akwĩrĩire. Oya wĩtĩkio waku, oya makinya maku na ikara we na ndugu na Ngai kirathimo gĩaku nĩ ũkwamũkĩra. Asante sana. Gũtirĩ kĩndũ thũire Njoroge ta ngoma na thĩna. Maũndũ macio merĩ ndĩ mathũire piũ. Saitani na thĩna nĩ ndĩ mathũire. We asante sana. Nĩ ngatho no tũgũthiĩ na mbere na nĩ ndĩretĩkia atĩ handũ hau nĩ hagũgĩkorwo harĩ hega
no Bishop nĩ ngwendaga tũtanamba gũcoka kwĩ Muoroto FM Band ũhe mũthikĩrĩria namba yaku nĩguo andũ aya maramĩetha rĩ ndĩrona nginya ngĩrwo namba yaku nĩ mathirwo mũno rĩ nĩguo mambe mamĩamũkĩre. Thengio mũno. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0720 14 10 16 0720 14 10 16. Amen. Eo nĩyo namba ya Bishop Francis Muiruri na kuma kũrĩa kanitha wa Holiness of Christ Church mwena wa Thindigua. Ndũkĩgerie tu twerethere mũthikĩrĩria kanitha wĩkũĩ nĩguo mũndũ ũrenda gũka kiumia rĩ amenye ũrĩa angĩkinya. Thengio mũno. Yes. Ithuĩ tũkoragwo harĩa Thindigua. Thindigua nĩ Kiambu Road tondũ nĩ kũrĩ kũngĩ gwĩtagwo Thindigua mwena wa Kiamba kũrĩa Banana no tugaga Thindigua Kiambu Road nĩkĩo tũtigathekanagia Kiambu Road na Banana. Ũguo ngiuga Thindigua Kiambu Road ũkuoya ngari cia 100 ngari ithia Kiambu no ikũrehe Thindigua. Ũgĩkinya hau Thindigua ona ũrĩa andũ acio anduthi kanitha wa Holiness nĩ megũkwĩra no rĩu tũramera atĩrĩrĩ mũico wa rami. Ũngĩingĩra tondũ tũrekĩrĩirwo rami rĩ ĩrathirĩirio hakuhĩ na itũ Njoroge na ngũcio na nene no marakĩigua ngiuga ũguo nĩgetha magĩtũrore ona ithuĩ nĩgetha tũgĩtige kuga kanitha rĩ wĩ mũico wa rami. Ũngĩthiĩ na rami ĩyo rĩ ũngĩhĩtũka ũguo nĩ ũgwĩka atĩa no tũrauga mũico wa rami ũngĩikia maitho mbere nĩ ũkuona kanitha wĩtagwo Holiness of Christ na ũngĩgĩũka kũu nĩ ũkuona Ngai. Ngai nĩ acenjetie maũndũ maingĩ mũno ndĩ na mawĩra maingĩ mũno ma ũrĩa Ngai ekĩte to niĩ nĩ thũire ngoma na nĩ thũire thĩna na mũndũ wĩna thĩna ndĩmuonagia ũrĩa ngiuma thĩna-inĩ na mũndũ ũtarĩ mũndũ ndĩmuonagia ũrĩa tũngĩoithania mawaya agĩe mũndũ to gwitũ twĩtĩkĩtie atĩrĩrĩ ti wega mũndũ ũikare okorwo mĩaka nĩ ĩgĩkinyire biũ na he hĩndĩ twahĩtũkire hau twĩ na Mzee na tũkĩona nĩ maramire nĩ mũico wa rami no Ngai no agũgĩtema njĩra no ĩgũtũtũmanĩra ũcio ũratũheire kau kanini rĩ no yo gũtũkinyũkithia. Asante sana. Gũkũ kwa Muoroto FM Bishop Francis Muiruri ndathiĩte na kiugo gĩkĩ nĩ tũgũkĩenjera mũno next week tũgathi na mbere nĩguo rĩrĩ tũkĩrikĩrie wega nĩ gĩakorwo gĩkĩega mũno na nĩ ndĩraigua ũrĩa tũtwarĩte rĩu tũngĩthiĩ ũguo rĩ kiugo gĩkĩ mũthikĩrĩria nĩ agũkĩnyita na njĩra njega na ndĩretĩkia Ngai nĩ agwĩka wega. Haya ndĩrenda twambe tũcoke kwĩ Muoroto FM Band nao magĩthiĩ na mbere na gũtũrehera kĩgoco nĩguo tũgoce Ngai tũmwambararie na rĩu ũramũgoca wĩna ũmenyo atĩ nĩ Ngai ũhingagia ciĩranĩro ti Ngai wa kuga kariganĩrwo ti Ngai wa kuga agacoka agate gabuku harĩa andĩkĩte ti Ngai wa gũkwĩrĩra agacoka agetua ndaugire nĩ Ngai wa kuga na gwĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Barabara ciothe irorete Nakuru County gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Subukia kanitha-inĩ wa Kenya Assemblies of God Subukia kwa Bishop J.M. Ngai. Nĩ ũndũ wa Muoroto FM nyambe njoe mweke ũgũcokeria ngatho mũno na ngwĩre wĩ wa bata mũno. Ũka tũrathimwo na tũine hamwe tũgĩtongorio nĩ team Muoroto FM Band. Eni gotire mokoro Utugasemania gotire mokoro Eni Utugasemania Nĩ Sunday no tariki 22 ũka ũcemanie na Dr. Njoroge na Muoroto FM Band live na rĩrĩa andũ aya mambĩrĩirie kũina na kũgoca Ngai nao ndũrĩrĩ iria ciũkĩte kũmatharĩkĩra ikĩambia gũtharĩkanĩra cio cirĩ ciene. See you there. Aya, asante sana. Gũkũ kwa Muoroto FM ngona thaa 5 tũkĩtie ndagĩka 21 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Fensco Africa magĩkũrehera Thika Groove Chania Phase 2.
Ikira twarafa riu tugoshe nyimbo marume. Ene madeko mamwathani kuriaga hamwe nĩirio ciakwa rũgendo-inĩ. Igoco nĩ irio cia Ngai ũtukũ wa ũgooci. Ngĩinĩra mũthamaki ũrĩa ũnyenda mũno nawe tu ndĩgocaga. Nĩtũgoce Ngai tumwambararie na tuigue kiugo. Koguo guoro wonaga Njoroge igana Dr. Njoroge hana Ngai ukona Rafaeli ukarigwo ka Ngai ni muraihu kana mukuhi ugakora areithu witu tigana nao acio ni guthondekwo mathondekirwo ithuĩ ni guturwo nikio kora muthirimo hana tarimbo na maru ona ndigagwo arume ukora arume arekira Kenya thabiũ akemyaga iru rĩake rĩhana pipe range. Biblia ivuga atĩrĩrĩ ndagĩtarĩ kĩũmbe gĩothe kĩna mĩhũmũ nĩ kĩgoce mwathani. Koguo no ũkorwo wĩna mĩhũmũ no wĩ thibitarĩ ũrorete gũkua. But as long as wĩna mĩhũmũ Dr. Njoroge o muthenya wa Friday ũtukũ wa ũgooci. Ikira twarafa riu tugoshe nyimbo marume na Muoroto FM Band. Ungega kigoro kanekera yesakae ekwero meya nekidukia weregabu na kwelekada. Hallelujah. Tukagosha tugathathaiya na ngoro citu igakũngũiya wega wa mwathani Ngai witũ. Nĩtũthathaiye mwathani Ngai witũ tũcanjamũkĩte na tuthie mbere yake tukĩinaga tũkenete. Ndĩrĩndona Ngai toyũ ndĩrĩndona ũngĩ ndĩrĩndona Ngai toyũ ugaga na geka. Nĩtũgoce Ngai tumwambararie na tuigue kiugo. No tie kuo ni mutungatiri to ndari na igai ringi angikuhe indo iria ciothe nacio ni cia ciana ciake ona korwo ona thina na ringi mundu anararira mutungatiri ari oho arite nyama kaigirira kuguru metha iguru. Tariu ni kuri airitu maturaga mareganaga orio tikirasi giakwa uyu na ya bakisi uyu neira ni ndirenda mundu tall dark and handsome and financially stable mundu ratwarithia na no korwo Ngai akurehire mundu nigetha muteithanie. O muthenya wa Friday nyitanira na Dr. Njoroge na Muoroto FM Band ũtukũ wa ũgooci.
Ikira twara fare Ûtukû nyimbo marume na Muoroto FM Band. Ukega kigoro kane kîrîa ile sakae ekwero meya nekidukia welibabu na kuelekada. Haleluya. Tukagoca tugathathaiya na ngoro ciitũ igakũngũiya wega wa Mwathani Ngai witũ. Tuthathaiye Mwathani Ngai witũ tũcanjamũkĩte na tũthiĩ mbere yake tũkĩinaga tũkenete.
ndona Ngai toyo ndire ndona ũngĩ ndire ndona Ngai toyo ugaga na geka nĩ tũgoce Ngai tumwambararie na tuigue kiugo no tie kuo ni mutungatiri tondu ni igai ringi angikuhe indo iria ciothe nacio ni cia ciana ciake ona korwo ona thina na ringi mundu anararira mutungatiri ari oho arite nyama akaigirira kuguru metha iguru taru ni kuri airitu maturaga mareganaga orio tikirasi giakwa na ya bakisi neira ni ndirenda mundu tondu dark and handsome and financially stable mundu ratwarithia na no korwo Ngai akurehire mundu nigetha muteithanie muthenya wa Friday nyitanira na Dr. Njoroge na Muoroto FM Band Ûtukû wa Ûgooci ikira twara fare utugoshe nyimbo marume na Muoroto FM Band ungega kigoro kalekeria yasaka ekwero meya nekidukia webabu na kwelekada haleluya tukagosha tugathathaiya na ngoro citu igakũngũya wega wa mwathani Ngai witũ nĩtũthathaiye mwathani Ngai witũ tũcanjamũkĩte na tuthie mbere yake tukinaga tukenete ndire ndona Ngai toyo ndire ndona ũngĩ ndire ndona Ngai toyo ugaga na geka nĩ tũgoce Ngai tumwambararie na tuigue kiugo no tie kuo ni mutungatiri tondu ni igai ringi angikuhe indo iria ciothe nacio ni cia ciana ciake ona korwo ona thina na ringi mundu anararira mutungatiri ari oho arite nyama akaigirira kuguru metha iguru taru ni kuri airitu maturaga mareganaga orio tikirasi giakwa na ya bakisi neira ni ndirenda mundu tondu dark and handsome and financially stable mundu ratwarithia na no korwo Ngai akurehire mundu nigetha muteithanie muthenya wa Friday nyitanira na Dr. Njoroge na Muoroto FM Band Ûtukû wa Ûgooci
utiganete nindire na ogene utiganete kune utiganete utoka kune utiganete nindire na ogene utiganete amadire na ogene utiganete
aria gweta ngĩhota gũkinyĩra. Kamisekia Berdinego Marara Goinamera Weyana Ni Maikio Mwakine Kayote Barokia Ni Maikio Mwakine Kayote Barokia Demogore Nada Kambe Demoide Anene Aria Beta Geota Gokijera Aria Beta Geota Gokijera Eroka Mwadania Soke Amen. kũgocwo o igũrũ na ndakwĩra ciĩranĩro cia Ngai nĩ ciama. Ciĩranĩro ciake itikaga orĩ, ona ũngĩona mathĩna ta ma kũingĩhĩra, ona hĩndĩ ĩrĩa ũkona ta maũndũ moka ũguo maritũha, ũkamenya ciĩranĩro ciake nĩ ciama. Na wĩna kiugo kĩa Ngai ũkamenya no ũkahotana. Wĩna ũkĩmenyaga atĩ Ngai hena handũ akwĩrĩire, ũndũ akwĩrĩire, handũ akwĩrĩte nĩ agũgũtwara, nĩ agũgũkinyia, ukamenyaga o ta ũrĩa ũmenyaga ũtukũ no nginya gũkĩe, no nginya riũa rĩkaumĩra, ukamenyaga noguo nakĩo ciĩranĩro cia Ngai itariĩ. Kuona nduma nĩguo ikĩra twara barĩ ũtũgoce nyĩmbo marumi na Muoroto FM Band. Ukega kigoro Kyanekere ile sakae Ekwero meya nekidukia Ulibabu na kwelekada Hallelujah. Tukagosha, tugathathaiya na ngoro ciitũ igakũngũiya wega wa Mwathani Ngai witũ. Nĩtũthathaiye Mwathani Ngai witũ gũcanjamũkĩte na tũthiĩ mbere yake tũkĩinaga tũkenete. Nĩndona Ngai tũyũ, ndirĩndona ũngĩ, ndirĩndona Ngai tũyũ ugaga na geka. nĩtũgoce Ngai tũmwambararie na tũigue kiugo. No tie kuo nĩ mũtungatĩri tondũ ndarĩ na igai rĩngĩ angĩkũhe indo iria ciothe nacio nĩ cia ciana ciake. Ona korwo ona thĩna ona rĩngĩ mũndũ anararĩra mũtungatĩri arĩ oho arĩte nyama akaigĩrĩra kũgũrũ metha igũrũ. Ta rĩu nĩ kũrĩ airĩtu matũraga mareganaga orio tikirasi gĩakwa ũyũ na yambakisi nĩ aira nĩ ndĩrenda mũndũ tondũ dark and handsome and financially stable, mũndũ ũratwarithia na no korwo Ngai akũreheire mũndũ nĩgetha mũteithanie. Mũthenya wa Friday nyitanĩra na Dr. Njoroge na Muoroto FM Band. Ûtukû wa Ûgooci. Yes. Rĩrĩa akĩũragire mũthuri ũcio wake rĩ, akĩoya mũtumia wake rĩ, maandĩko maugaga magĩa kana mũtumia ũcio agĩa kana ka mbere nĩ ũraririkana nĩ karwarire rĩrĩa Daudi afastaga nĩgetha kana kau kahone na gatikĩigana kũhona. Ũguo rĩ Ngai nĩ acokire akĩririkana mũtumia ũyũ
na akimwe kana ga keri na niko getagwo Sulaiman riria gire Sulaiman ri ni undu wa ruo ruri ari naruo rwa ngoro rwa kuragirwo muthuri na ki nigetha Daudi anyite ngoro ya mutumia uyu ugwitwo Bathsheba ni akimwirire ati kana gaka wagia niko gaikarira gite giki giakwa gio thamaki kana niko gathamaka thutha wakwa no riu ri Daudi uririkania kinena atumia angi aria hitungigita atumia mburi na ni monaga atiri gite giki nikio kiagire ni gukorwo gikiao ni tondu nio makire akuru ciana ciao mundu ugwitwo Adonija na mundu ugwitwo Abisaro ni monaga gite kiu nio magire ni guikarira na hindi imwe mundu ugwitwo Adonija ni etheire ginya athinjiri Ngai mangimuitiriria maguta tondu ni arona ithe ni akurire na dararia darauga atia akimenya gwiyethera athinjiri Ngai manjitiririe maguta nduike muthamaki na agithondeka iruga riari inene muno no kwina munabii wetagwo Nathani ni etire mundu ugwitwo Bathsheba akimwira weri ithi muthuri waku ndaugire muruguo ni yogaikarira gite gio thamaki kuma mwari ucio wa 11 ri akimwira atiri ukanguhikirira na witikire kuigwa ndeto iria ngukuhe nigetha onokie muoyo waku na onokie muoyo wa muruguo akimwira thie uingire kwi muthamaki urugame guo muri atiriri ithi tiwe wanjirire no kihita mwitwa ati muriu wakwa Sulaiman ni yogatwika muthamaki agithia kiririkania Daudi mwihitwa agithia kiririkania Daudi kiraniro kirieranire nake na riria aririkanie mundu gwitwo Daudi ri Daudi nake agitana akiuga kai kurathia ati agikirwo ehe muruguo gwitwo Adonija ekite undu munana akiuga hapana o toria Jehova turaga muoyo nditera Bathsheba Bathsheba akiruga mau mbere yake akiuga nie ni matua ndatuire na ngiwa mundu gwitwo Sulaiman ni yogaikarira giti giakwa na gutiri undu ungi ni ambatio athitiririo maguta na nigetha atuike muthamaki aikarire giti athamakire Israeli ndirenda kuga atiriri Mr. Njoroge ni undu wa mundu gwitwo Bathsheba kuririkana kirikaniro kiria aereirwo na akarora kona maundu ni guthie marathie maundu ni maracenjia matiraikara toria kwari na toria kwari kanirwo toriu Daudi ni akurire akona ta andu aria makona atiri tukwa ihinda riri tondu Mzee gutiri undu aramenya no atarirwo ni muthinjiri Ngai kana ni munabii ucio akirwo thie urugame mbere yake umuririkanie uria ugire na tondu Daudi ari muthamaki ri na muthamaki ni kuiga iriko ri ni aririkanire Jehova Ngai witu ni muthamaki na ni we kuiga iriko uguo turabatara tuthie mbere yake tumuririkanie tumwire uria atwirire tumwire uria nauga na tugetikia wanathie nyumba-ini ya Ngai kiugo gikario ukaigwa kiu ni giaku mundu ni arathikiririo Mzee thiini wa muoroto akaigwa makiugo giki ni giakwa ni Ngai arariria mundu ucio arabatara kuoya makinya ere Ngai atiri na ni manini Ngai wariria to ni kuri maundu wananjariria ni kuri maundu wananjariria ni undu wa mwana uyu wakwa na ruo na ko mwana uyu wakwa hana uguo hana ri Ngai ni kuri undu waugire mundu ajie kuririkania Ngai ni atia ugire ni undu wa muturire wake ni atia Ngai anauga ni undu wa ciana ciaku ni atia Ngai anauga ni tondu wa muturire waku we mwene ni atia Ngai anauga ni tondu wa bururi witu na ni undu wa kuririkania Ngai ri Ngai akaririkana na akanjia gucenjia maundu turaugire atiriri hindi ingi turera Ngai tutirenda mbura ya irinino turenda mbura ya kirathimo nginya aria maroraga uhoro wa mbura maranjia kuga ni yanyiha no ni ithuĩ turerire Ngai ithuĩ tutirenda mbura ya hathara turenda mbura ya kirathimo ithuĩ no ithuĩ twerire Ngai ni turenda thayu thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya tutirenda maandamano na ithuĩ Ngai ndakĩiguĩte mahoya ũguo nĩ tũramũririkania baba bũrũri ũyũ ũngĩtherema atĩa kwĩna maũndũ ta maya ithuĩ ndũgire bũrũri wa Kenya ũgeka ABCD ithuĩ ndũgire ũkarathima andũ nginya matamani gũcoka icagi nĩ ũndũ ũrĩa ũkũrathima na kũrĩa matũra ma icagi-inĩ ithuĩ ũguo tiguo ũgire tũkaririkania Ngai maũndũ marĩa anauga hihi rĩ nĩ atĩa Ngai anauga nĩ ũndũ waku mũthikĩrĩria wa muoroto Ûtukû umuthi Ngai augite atia hihi haria Ngai anakwira niho wagire ni gukorwo ri niho ri ni urabatara kurora maundu macio muturire uri uratura ri ni waku kana muturire waku ni wacenjanirio ni atia Ngai anauga ni atia Ngai anaria kwina andu aingi muno Ngai ariirie ndewe kwi mainda Ngai ahuthirire anabii muno
mutura-ini wakwa kunjariria maundu maria Ngai egwika agoka kanjira ndona Ngai agigwikira ndona Ngai ungi agoka nake akandathira ungi agoka akandathira he handu akinyire Njoroge Ngai agithii kwaria na munabii umwe ni ndirikanaga nderire Ngai mwathani umuthi ndukanjire uria ugwika ngimwira kwina jamu ya maundu maingi muno maria ugite na ndwikite abo kwamure jamu ino Ngai abo hingie maya unjiriire nigetha ngie na hinya wa gwitikia maya okuga to ni maingi muno waritie no maundu maya matihingite na gutiri kindu kiega na mundu ta kuririkana mundu ta Habakuku ibuku ria Habakuku riaragia oro Habakuku uria Ngai emwirire maundu kana erire mbari Israeli no magikara muno matahingite Habakuku agithii mbere ya Ngai akimwira no waugire A no waugire B no waugire C na gutiri undu wikite oguo Ngai ndoka gukuririkania ndoka gukwira we ni we Ngai waugire oguo ndoka guclaim maundu maria wekire atia waugire ni twagire ni kwira Ngai tutware thiini wa possession citu ni tondu we ni ugite ithui tutigatuika mitongoe ithui turikoragwo twi mutwe oguo ithui twagire ni gukorwo turi andu me iguru twagire ni gukorwo turi andu arathime twagire ni gukorwo twi na andu mari indo njuragia andu atiriri Mr. Dr. Njoroge tondu Biblia yugaga fedha na dhahabu ni cia Ngai witu thiini wa ibuku ria Hagai mundu agithoma thiini wa Hagai igire uguo niguo kiugo kia Ngai kiugaga na ndiraga kuga muhari nigetha mundu athome hothe auga fedha na dhahabu ri ni ciake na angikorwo atia ni ciake na tutiri na ithuĩ tũrĩ ake baba wanyu angĩkorwo nĩwe mwene indo atia na we ndũrĩ kĩndũ no nginya wanjie kwĩrora ũria atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩtũmĩte nĩ cia baba na ndirĩ na nĩgetha wanjie gũikara thĩ wĩyũria atĩrĩrĩ ingĩka atĩa nĩgetha baba he nĩ tondũ tugaga atĩrĩrĩ acio mena cio rĩ matiĩtaga Ngai baba tũkamwĩta anko aca na nĩ njugaga guoko kũrĩa kuoyanaga nĩ kwa Jehova ti kwa mũndũ ũguo gũtirĩ mũndũ ũngĩingĩra Jehova ihingo amwĩre ndũgũthiĩ kwa ng'ania na gũtirĩ mũini wa rwĩmbo rĩinire auga atĩrĩrĩ kĩrathimo gĩakwa Ngai no atũme kĩgere njĩra o yothe nĩgetha kĩnginyĩre ũguo rĩ nĩ tũrabatara ithuĩ kwĩra Ngai atĩrĩ Ngai nĩ tũrenda kũrathimwo nĩ tũnogetio nĩ mũtũrĩre ũyũ na rĩmwe na Njoroge nĩ tũrabatara kũingĩra nyũmba citũ iria tũikaraga tugĩre mbu kuo na twĩre andũ nĩ mathĩna maratũma tuge mbu niĩ ndakora harĩa ndĩ tiho njagĩrĩ nĩ gũkorwo ndĩ nĩkĩo ndĩraugĩrĩria mbere ya Ngai reke tugĩrĩrie mbere ya Ngai na mahoya reke tugĩrĩrie mbere ya Ngai tũkĩmwĩraga mwathani haha ndĩ tiho njagĩrĩ nĩ gũkorwo ndĩ nĩ thoni nyingĩ mũno tondũ ndĩreraga andũ Njoroge witũ kwĩ mahinda nĩ ona twĩ ndũgũ ũguo twĩ ndũgũ itangĩetĩkĩrio kinye gwitũ wanyumagaragia andũ twakinyaga ngakwĩra ndĩ sawa ndĩ mũciĩ ũkanjũria tondũ mũciĩ nĩkũ ndĩ ati haraihu tondũ wake nĩ ndĩramenya ingĩgũtwaraga gwitũ rĩ kũiyũrĩte gĩconoko nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa marĩ kuo no nĩ ndarĩrĩire Ngai ũrĩa weheragia iconoko nĩgetha eherie iconoko ũmũthĩ Njoroge ona no nyende mũno na mwaka ũtanathira tũthiĩ gwitũ wone ũrĩa Ngai ekaga no Njoroge witũ no ngwĩre atĩrĩrĩ ithuĩ tũrereirwo karumu kamwe nĩ mami witũ twĩ ciana mũgwanja mami witũ atwaragĩra nginya rungu rwa gĩtanda na he hĩndĩ ndirikanaga mami witũ ũtukũ gatagatĩ thaa thita ũguo ngĩigua twĩra atĩrĩ maĩ mayau mai ena thĩna ena bunjo nene mũno ngĩrigwo atĩrĩ na tũkomire na thayũ rĩ kaĩ gwathiĩ atĩa agĩtura mai na mũthiĩ na mũtigacoke mũthiĩ kwa nyina wa ng'ania mũikare ku nginya ndĩmwĩta na mũmwĩre oke rĩu rĩ ithuĩ tũgĩkiuma tũrigĩtwo nĩkĩ na rĩu ena ũru mũingĩ mũno na mami ũkũigua nĩ ararama kĩrĩa kĩngĩgũteithia nĩ kũgũrũ Njoroge rĩu rĩ twagĩcomokire tũgĩthiĩ kwĩ mũtumia ũcio tũkĩmwĩra mami nĩ atũingata no atwĩra ũthiĩ rĩu thutha ithaa rĩmwe rĩ mũtumia ũcio katwĩrire atĩrĩrĩ mwĩre Ngai nĩ wega mami wanyu nĩ agĩa kairĩtu kumbe nĩ ruo rũmũnyitire na ndegĩa ciana ihĩ ciĩ hau ciĩ haha nĩkĩo Njoroge witũ tũraingatwo ũguo nĩ tũgereire maũndũ-inĩ maingĩ mũno maritũ
nĩ tũgereire thĩna mũingĩ mũno Njoroge, no nĩ njũĩ kwĩ Ngai ũcenjagia maũndũ, na nĩkĩo ndĩrauga Njoroge gũtirĩ kĩndũ ũthũire ta thĩna, tondũ nĩ kĩndũ ngereire na ti mwaka ũmwe kana mĩaka ĩrĩ. Kwĩ maũndũ maingĩ mũno ndaruzire nĩ tondũ wa thĩna wa gwitũ, na nĩ njugaga Njoroge witũ gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta arũme arĩa maciaraga ciana magacoka magacite. Itũũra ithĩnĩkaga na atumia, mũndũ ũcio agĩcoka kũrathimwo nĩ Ngai nĩ hĩndĩ ũrathiĩ kũmwĩra my son haha, kana mũirĩtu ũcio rĩrĩa agimara nĩ hĩndĩ ũrauga nĩwe ũkũmwendia. Andũ acio magĩrĩ nĩ gũconoka nginya metoro, mũndũ agaconoka nginya agĩthiĩ ũguo na njĩra Njoroge, mũhuri wa mbeũ, na ndamenyaga mbegũ ici kũrĩa huraga, ndamenyaga ikũragĩra kũ. It is very bad. Nĩ njiguaga ũru Njoroge, ũguo tũngiuga atĩrĩrĩ, to Ngai nĩ mũhingia wa ciĩranĩro rĩ, atũhingĩrie, na andũ aya othe magereire maũndũ maritũ rĩ nĩ mathiĩ kwĩ Ngai, nĩwe ũhũthagia maũndũ. Jabesu athire kwĩ Ngai akĩmwĩra niĩ njaramĩria mĩhaka, ngiũĩ nĩ waramagia, ngiũĩ nĩ ũrathimaga andũ, ndũndathime, ngiũĩ nĩ ũninagĩra andũ ruo na iconoko, ndũninĩre, na niĩ nĩ ngũtũra ngũgocaga. Nĩ tũrabatara mũndũ ũtukũ wa ũmũthĩ ũngĩra Ngai nĩ ona ũngĩndathima, ona ũngĩhe mwathani ndigagũconorithia na kĩrĩa ũngĩhe. Ngai ithe witũ he, na tondũ mwaka ũyũ nĩ wa Ngai gũtunyana na ndũrĩ ũrathira, andũ nĩ metĩkie gũtunyanĩrwo nĩ Ngai. Mwaka ũyũ Ngai ena bunjo, ena kĩũru kĩingĩ mũno, aratunya akĩneanaga, ũguo andũ nĩ meharĩrie gũtunyanĩrwo nĩ Ngai, nĩ gũtwĩtĩria, na tũtigakorwo mwena wa gũtunywo, ũkorwo mwena wa gũtunyanĩrwo. O ta ũrĩa twerirwo atĩrĩrĩ atĩ ũngĩkĩgũthwo rũĩ rũrũ ũkaneana rũrũ rũngĩ ũkĩgũthwo, no niĩ ngakiuga atĩ gĩtikaga gũkorwo mwena wa kũgũthana gũkĩra wa kũgũthwo, ũkorwo ti ũrandeana ũthiũ nĩwe ũrakĩndeo, tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta kũmenya Ngai agĩtunyana niĩ nĩ niĩ gũtunyanĩra, niĩ nĩ niĩ kũnengera mũgũnda ũrarĩ wa mũndũ ũngĩ, taitũ ndiwe ĩkorwo nĩ yakwa, to Ngai nĩahe mbeca na mũndũ ũyũ nĩamwĩre ndie mũgũnda ũyũ athiĩ na gũkũ ũguo nĩkuo kwega, niĩ na niĩ ngĩona ndĩriragĩria. Andũ no nginya mareke indo cia andũ arĩa angĩ, no nginya na ithuĩ andũ a Ngai twĩtĩkĩre na twĩtĩkie atĩrĩrĩ indo icio ci cia Ngai witũ rĩ, rekei twĩtie tuĩke citũ. Ngai ũcio heanaga makari, reke atũhe Njoroge, etagwo covenant keeping God. Kĩroto kĩu wĩ nakĩo no gĩkinyanĩre, kĩoneki kĩu wĩ nakĩo no gĩkinyanĩre. No twĩrirwo atĩa nĩ Isaia harĩa 62 tũikare tũkĩmũririkana na tũtikae kũnoga nginya arĩtigwo nĩeka marĩa mothe atwĩrĩire. Ngai nĩ mwega. Amen. Gũcia no tũhoe rĩu, na gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ mũrema tafadhali, gũtirĩ ĩtĩkĩra ũrekie kĩrathimo no na ithuĩ ũtũteithie kĩrĩa Ngai augĩte nĩ gitũ, ona ithuĩ tũteithie gũgĩtia. Ũndũ ũcio nĩ wa bata Njoroge, na nĩ njĩrire andũ a Ngai atĩrĩrĩ, kĩĩranĩro gĩothe Ngai eranĩire akorwo nĩ ũkwenda kĩhinge na ihenya, Ngai nĩ aririkanagio, na to mahoya tu, mũndũ nĩ arutaga kĩndũ gĩtagwo sacrifice ya kwĩra Ngai atĩrĩ ndoka mbere yaku tondũ nĩ ũraririkana mwathani. Ngai akĩaria thĩinĩ wa Exodus 23 mweri wa 15 arauga ndikanone mũndũ wĩ mbere yakwa moko matheri. Ũguo gĩthiĩ kũririkania Ngai ndũgathiĩ moko matheri, no thiĩ kwĩ mũthĩnjĩri Ngai, na ndũgathiĩ kũrĩ andũ arĩa matetĩkĩtie Ngai, tondũ twĩna hunjia ingĩ mũno mahĩngĩcĩte mĩtũrĩre ya andũ. Na Njoroge nĩ tuga, niĩ nĩ njugaga niĩ thiĩte makanitha 11 ngĩetha Ngai na ngĩetha ũgacĩru wa mũtũrĩre wakwa, tondũ niĩ nĩ njũĩ Ngai agĩkahe muoyo kwĩ maũndũ ndĩrabatara gũkũ thĩ. Tarĩu ona ndiganĩire nĩ gakari karĩa Ngai ahetwo, na ndiganĩire nĩ ũndĩ, niĩ nĩ njũĩ revo ĩno ndĩ Ngai no anjoe revo ĩngĩ. Nĩ njũĩ Ngai no eke ũguo ũngĩ atekĩte. Ũguo ndĩrenda kwĩra andũ atĩrĩrĩ, thiĩ hana ta mũndũ ũgwĩtwo ũrĩa Nikodema athiĩ kwĩ Jesũ Ûtukû, tondũ arĩ wa kĩama kĩa wase, arĩ kĩama gĩa wa kĩama ũhoro wa athuri ndwanjia rĩu Njoroge, ũngĩthoma maandĩko rĩ ũkũigua marĩ kuo nginya tene, no nĩ kũrĩ athuri metĩkĩtie Jesũ na meithanagio ũguo na magathiĩ na makarutĩrwo magongona nĩ Jesũ. Ũngĩthoma ona mũndũ ũgwĩtwo Joseph ũyũ warutire Jesũ mũtharaba-inĩ arĩ mũnene mũno thĩinĩ wa kĩama gĩa athuri,
no mũndũ ũcio gwĩtwo Joseph rĩ eithanagia Biblia yugaga arĩ mũrũmĩrĩri wa Jesu na hitho ũguo nĩ tũrabatara ithuĩ tũkorwo na hitho cia maũndũ mangĩ nĩ tũrabatara gũcemaga Jesu ũtukũ ũgathiĩ kwĩ mũthĩnjĩri Ngai ũtukũ ũrĩa wĩigua nĩ aragia kũringana na ũrĩa wĩigua Ngai nĩ aragũteithia mũndũ ũcio ũgathiĩ nĩgetha akũrutĩre kana agũthaithanĩre kwĩ Ngai tondũ wote gũtũra Njoroge ũtũre na thĩna ũgakinya mũciĩ wa matu-inĩ na mathĩna tũre uga mathĩna mathiĩte gũthira wambate na mwĩrĩ wa roho wambe ũthondekerwo ũyũ ũtanaheo wa roho wa kwambata mabiũ tũkwĩrirĩria ũcio ũngĩ ona ũyũ no wagĩre ũkwĩrirĩria kwambata na ũcio wa roho wĩrirĩrie ũyũ wambe ũthondekwo na mũtũrĩre wambe wagĩre reke twĩtĩkanĩrie tafadhali Mwathani na ũndũ wa kĩhoto gĩa thakame ya Jesu nĩtwagũcokeria ngatho na tuga nĩ wega tondũ nĩ ũtũraga na nĩ ũhotaga Mwathani gũtirĩ hinya ũtariĩ ta hinya waku nĩ mũnene ũũ atĩ Mwathani kwĩ mũndũ ũmũthĩ ũngĩorota na werekere muthenya wa rũciũ mũtũrĩre wake wothe ũcenjie na maũndũ make mothe magĩrĩre Ngai nĩ kũrĩ andũ maratũthikĩrĩria nĩ arwaru na nĩ njũĩ nĩ ũhonanagia andũ a maiguĩre tho maringĩre ciama ciohonio arĩa mandĩkĩirwo gĩkuũ reke matũre muoyo na arĩa mandĩkĩirwo thĩna ũreke matonge arĩa mararĩra Mwathani ũreke makene arĩa mena kĩeha gĩkinye mũthia Ngai nĩ njũĩ nĩ ũhotaga arĩa mathĩnĩte na manyarirĩkĩte ona magĩĩtwo nginya nĩ mathirĩ makagio nĩ maũndũ maingĩ mĩtũrĩre-inĩ yao aya Ngai nginya matonaga toro nĩ ruo aya matonaga toro nĩ meciria aya matonaga toro nĩ gũkĩrwo na irumi iria marumagwo aya matonaga toro nĩ gũgio nĩ maũndũ marĩa magiaga andũ gũkũ thĩ Ngai nĩ njũĩ no macenjerie mũtũrĩre ndagũthaitha atĩrĩrĩ Ngai he andũ aku mũtũrĩre mũhũthũ andũ arĩa othe matũthikĩre thĩinĩ wa muoroto mahũthĩrie mũtũrĩre tondũ wĩna hinya ũcio na wĩna ũhoti ũcio Ngai na weka ũguo ngumo na ũgooci ciothe nginya gĩtĩo igũkorwo irĩ ciaku mũtikagayana na mũndũ ona ithuĩ Mwathani twĩ thĩinĩ wa mĩtambo ĩno ya muoroto twakwĩra ũmũthĩ ngumo na ũgooci na gĩtĩo nĩ ciaku na tondũ nĩ waria kiugo kĩu kĩrũmĩrĩre Ngai na kĩrute wĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ũcoke ũtũithe thakame-inĩ yaku nĩgetha Saitani ũrĩa wenda kwĩrĩhanĩria ndakae gũtuona tũkorwo tũrĩ ahithe nĩwe lathima timu ĩno ya Kigooco Mwathani lathima mũthamaki ndungata ciaku lathima Dr. Njoroge na arĩa othe mateithanagia nao thĩinĩ wa mĩtambo ĩyo kĩrathimo wega no tugi thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twoya twĩtĩkia na twacokia ngatho amen thengiũ mũno tuma na Bishop Francis Muiruri thengiũ mũno Bishop na nĩ twacokia ngatho rĩu ndũkĩreke tu ngũhe kamweke mweke ũcio nĩguo ũgĩte andũ kanitha-inĩ Sunday makaribishe nĩguo ini athikĩrĩria a Muoroto kũrĩa guothe ũrĩ muthenya wa Friday nĩ tũkoragwo na ngwatanĩro ũngĩenda kũnyona tũhoithanie hamwe ũndarĩrĩrie maũndũ marĩa ũngĩenda ngũtetere mbere ya Ngai nĩ tũrĩ ũrata na Ngai Njoroge Ngai nĩ best yakwa na itwendaine mũno na Kristo na roho wa Ngai ũguo nĩ njũĩ no ngwarĩrĩrie kwa baba na maũndũ no macenjie ũguo muthenya ũcio wa Friday nĩguo tũcemanagia kuma thaa 4 tũgathiĩ ũguo nginya hĩndĩ ĩrĩa Mwathani ariuga nĩ ũguo ũguo karibu sana na Ngai witũ nĩ mwega ũngĩenda gũthoma na ithuĩ Sunday karibu sana kanitha wĩtagwo Holiness of Christ wĩ harĩa Thindigua Kiambu Road na ningĩ ũngĩingĩra mũndũ angĩingĩra thĩinĩ wa mĩtambo ya YouTube kana Facebook ethe Bishop Francis Muiruri nĩ ekũngora kũu na nĩ egũkora mahunjio kũu nĩ egũkora ũtarani mũingĩ na no egũkora wĩini wakwa kũu tondũ ngĩrĩ mũini Njoroge na nyĩmbo iria Ngai aheaga nĩcio guũrio nĩ njũĩ no ikũrathima ngoro cia andũ a Ngai ũguo thiĩ kũu nĩgetha ũkore rwĩmbo rũu rũkũrathime na rũgwake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu karibuni sana na ndauga inyuothe kũrĩa guothe mũrĩ Ngai amũrathime na mũhũthĩrie mũtũrĩre tũririkanie Ngai maũndũ marĩa twĩrĩire tondũ no ĩkũmahingia ti mũrĩa ng'ũrũ amen hallelujah wow what a night ũyũ nĩguo ũtukũ wa ũgooci nĩ ũtukũ wa kũririkania Ngai na rĩmwe no in fact no ũgoce Ngai ũkĩmwĩraga tondũ Ngai waugire tũkũgoce nĩ ngwenda gũkũgoca tondũ ciĩranĩro ici nĩwe wanjĩrĩire na nĩ njũĩ ndakũgoca nĩ wĩkaga koguo horo ũcio ũgagĩkorwo wĩ mwega Bishop
ũrathimwo mũno. Asante. Tũrĩ andũ akenu na nĩ twaigua kiugo na rĩu tũkwĩragwo tũrathimwo tũgathi toro tũrĩragwo tũrathimwo na tũgathi kũririkania Ngai ũmũthĩ nĩ njĩrirwo ndathimwo nderwo ndathimwo nĩ ndoka ndathima rĩu ndagira indo ciakwa na tũkũigua Ngai nĩ ngwenda nyone rĩu tondũ andũ maiguĩte no rĩu haha kũgĩra ũmũthĩ rĩ mũthĩ nĩ watũhingũra handũ hanene. Amen. Ũrathimwo mũno. Nĩ ekaga na kĩo kĩu ndaria andũ maririkane. Yes. Nĩ wega kwĩraga Ngai akwamũre jamu. Tondũ nĩ akwamũraga. Maũndũ marĩa akwĩrĩire na ndahingĩtie rĩ thiĩ ũmwĩre Mwathani hingĩria getha ona maya mangĩ ũkĩaria mone ha gũgĩika. Amen. Amen. Ngai amũrathime. Amen. Thank you. Wow. Ngwĩciria tũkuga tuongererwo mathaa tũgagĩkĩithia tondũ wa rĩrĩ rĩona tũngĩahe bishop ithaa rĩngĩ rĩmwe tũtindĩke atũteithie gwĩtia we nawe wĩtie wĩ hau tũthiĩ ũguo tũthiĩte wega. Ĩtĩkĩrai tũgeithanie nĩguo tũthiĩ ũguo tumĩrĩte na ndĩretĩkia Ngai nĩ agũkorwo arĩ mwega. Ũcio etagwo Anshiko no mũthĩ onake smart mũno mũngenagia mũka mwĩ smart mũno nĩ gwega tondũ nĩ mũrĩ ũguũrio ũcio Ngai agocagwo nĩ andũ me smart nĩ njĩra ĩmwe ya kũmwĩra nĩ wega. Asante sana Anshiko ndũgĩtĩkĩre ũtũgeithie. Okay, asante sana. Wambere njokerie Mwathani witũ ngatho nĩ ũndũ wa kamweke kau kega atũhe. Wakerĩ nĩ ngũcokeria Bishop Francis ngatho. Kiugo kĩu kiumaga gĩakwa niĩ nĩ njugaga na ndiconoka kuga that I'm a living testimony. Na nĩ njũĩ Ngai nĩ agũtũmĩra mũthenya wa ũmũthĩ kũnjarĩria. Ngai wa muoyo kũrathime. Nĩ ngũririkanaga maũndũ maingĩ mũno na ngauga ona mũthikĩrĩrie hau rĩ ona tũgĩetagĩrĩra rĩ hena angĩ mauga kũhonoka nĩ Kenya njikaikare nĩ ndĩhonoka thikũ cigathiĩ agekora nĩ akũrire rĩu nĩguo arenda kũmũmenya Ngai. Na thiri ĩmwe nĩ atĩ kaba gũtungatĩra Ngai rĩrĩa wĩ mwĩthĩ wĩna kamweke kau hingo no kũrũga kũrĩa tũrarũga haha wakũrarĩ ũgathi kũrũga ũkaigua kahĩndĩ kau aca nĩ kararehe thĩna. Koguo nayo bado kũmũmenya Ngai thaa ici wĩ mwĩthĩ mũtungatĩre onawe mũthikĩrĩria witũ wĩ hau kwa Ngai nĩ kwega na kwa Ngai kũrĩ maciaro mega. Nĩ ngũririkana kiugo I guess in the book of Psalms 45 yugaga atĩ our tongue is like a pen of a ready writer. Na rĩu rĩ okorwo rũrĩmĩ rwitũ nĩ ta karamu ka mwandĩki ndũtũmĩre rũrĩmĩ rũu ĩra Ngai maũndũ mau mothe marĩa ũrenda na nĩ agũkũhingĩria. Kiugo kĩu nĩ kĩa ndathima mũno Ngai wa muoyo akũrathime. Koguo mũthikĩrĩria witũ nĩ ngwendete mũno reke nginyie hau ndĩmũgeithie na ndĩmwĩre ndĩmwendete inyuothe. Asanteni sana. Ithuona tũtikwenda gũkinyie hau no nĩ hega nĩ ũndũ wa gĩtharĩ ndĩrona Mwangi nĩ amakire ararigwo ready writer no ahunjia. Thank you. Asante. Aya ũcio etagwo Anshiko Mwangi reke kore ndathi na mbere na tũraugire tũrĩhothaga akatũrĩrĩkagia mũhunjia rĩkia mũgeka revision. Aya reke tũgeithio nĩ Su tũgeithie tafadhali. Mũthikĩrĩria wa Muoroto FM njĩtagwo Su wa Macharia nĩ gũcokia ngatho nĩ tondũ ũguo mwakorwo hamwe na ithuĩ. Nĩ njũĩ andũ aingĩ matinakoma tondũ he andũ mekũnyandĩkagĩra message me kĩrabu gĩtagwo J2 gĩkũrĩa Ndeia manjĩrire Friday ciothe matiĩkĩraga nyĩmbo ingĩ mathikagĩria Muoroto tũkagoca twĩ hamwe. Ngai amarathime na meke wega na ndakena mũno tondũ wa Bishop mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndirikania kaũndũ ndekire hĩndĩ ĩmwe twĩre nĩ ihinda rĩa wĩira atĩ mũndũ atĩ we nĩ akinyaga handũ akahũrĩrwo thimũ agacoka. Niĩ nĩ harĩ hĩndĩ ndakinyire handũ na ndathiaga handũ crusade-inĩ na ngĩrwo nĩ mũndũ njoke twarie kaũndũ twabatiĩ kwaria ngĩmwĩra ndĩ na ihenya mũno tondũ he handũ ndathiĩ njeterera no na ndathi ndiakorire he hambĩrĩrie no horera twaragia ũgĩkinya hau no gũkinya hau na nĩ ũndũ ũngĩandeithirie mũno. Koguo mũtungatĩri nĩ wandeithia na rũciũ rũngĩ ingĩgetwo ndikamba gũthiĩ harĩa ingĩgathiĩ nĩngamba gũcoka njugurĩkĩre ũhoro ũcio. Ũhoro ũcio nĩ twakena mũno. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Kwenda kũgeithia bamĩrĩ yakwa kwenda kũgeithia mami witũ kũrĩa turacanjura cucu witũ cousin ciakwa nĩ ngwenda kũmageithia na nĩ ndĩ twana John Paris na Peter nĩ ngwenda kũmageithia mũno. Ngai amarathime na meke wega nginya hĩndĩ ĩyo ĩngĩ Ngai atuĩka mũtũteithia tũcemanie haha nĩgetha tũgoce Ngai twĩ hamwe. God bless you. Amen. Na nĩ atuĩkĩte. Asante sana.
reke tugeithio ni mundu witagwo Peter Mboro mheshimiwa akatukiigue arakiuga atia mheshimiwa tugeithie muriega turiaga muno ndamugeithie ni mwageithika muno nwaiganira ifio regio asante sana bishop ndu wa kiugo giaku ni gitwakaga ona hindi ire ngiukite riu ri nema mundu agathia akiuhigaga o muthenya tondu riu ni ngwanjia kurandura ona ni riu ni ngwanjia gucoka hau kwira Ngai na handu hana tondu turarire ciana nyingi ni mundu na imwe ni irekururia ni ngucoka ho nyone kana hihi ndatindira kana ni nguinukia kana tigwa so njokerie muthikiriria ngatho ni guikara na ithuĩ kuma hindi atwambiririe nginya thaa ici Ngai akurathime na akumenyerere hindi atukona na muthenya ungi. God bless you so much. Asante sana. Etagwo Peter Mboro katugeithio ni ndungata ĩno ya Ngai etagwo Mwangi wa Thabina uo nani ri hau Mboro hagwetanania Ngai niho hahutia muno tondu ni tukoragwo tukihoya mahoya tukiongagirira mangi o muthenya no ni hari mangi tutari twacokerio riu ni wega kumagira na tutigathie moko matheri tumagire na tutigathie moko matheri ugo ni wega kuririkania Ngai uririkane handu ndahoete mbere ya njigiriire maya mangi ndakuhoya mbe uhingirie maria mangi nigetha matige kwihuranirira anga kiugo kiu ni kiega muno mutungati ndiuka tuthiaga nginya thaa 9 tugakorwo gabuliki ga cai andu makanyua kahwa ona kesa ni nyuagwo cai wega 9 cia kinya tugacoka haha tugathie nginya rucini uhoro cio anga no uke wega no hakorwo hari hega muno nigetha tukarivaisi maundu maria twahunjirio tondu tona ni mega muno oha tungiheo mundu ambi kumaria tutonyire ha arie tondu na honge wanjira ni ahutio ni kiugo kiu kia mutungatiri ahunjia undo na gata kia hutia andu othe riu ni ngucokeria mundu othe gututhikagiriria ngatho na andu akuria ndeia haria kanitha wa KAG Forest nikuo tugakorwo Friday kesha tukagoca iyo ni nginya rucini tondu gitwerethere directions riu mundu wi guku Nairobi ekuya ngari cia kwambira okay oya ngari cia kwambira he tukari tukuaga hau ugo twaguthie mwena wa Ruthigiti twakuigira haria hacaina he karami gatonyete hau ikuruka nako o haria kanitha-ini wa KAG gwicire ti hanene na mundu ukiwi haria hetagwo Chungamari Chungamari umete na taoni uikuruke na Chungamari ugo twaro kanitha-ini karami kau o hau uguo andu aitura riu twakorwo tukiina kuna twina aini aingi muno twakorwo tukigocana o muthenya ucio uguo andu ari muru a kwambira adia akuria dia ng'ombe na kuria gwa Susani andu ciothe witagwo dia ng'ombe acio the twatungana ku nigetha tugoce Ngai na andu akuria na ikuru kuria Thubukia muthenya wa Sunday tutikire na hau nyingi tukigoca watheru na mundu gwitwo Njoroge Rafael na timu ya Muoroto FM Band nikuo turi na inyu mugatweterera tuke tugoce Ngai twi hamwe andu makorwo na muthenya mwega umuthi tukonana rucio andu ra tugatungana kule mwena wa Naikuru tukigoca Ngai na Ngai wamwe amurathime iji tagwo Mwangi wa Thabina ni rucio umuthi ni gukeire na nyina nyimbo cia kugoca Mwathani na unginjetha kule mitandao-ini yothe njitagwo Mwangi wa Thabina Ngai amurathime. Asante sana thengio muno ndungata ni undu wa gututwara wega reke tugeithio ni ndungate ngi haha ni we wagiuka umuthi aturehera bishop tugeithie my brother ni ndamugeithia inyuothe muriega turiega muno hamaritwa ni Ndungu Samuel ni honokete Kristo wa Ngai ni muriithi na muhonokia wa ngoro yakwa nyumite kuria mwena wa Murang'a Maragwa kwa MP gwitwo Mire wa Maua na ndikire muhonoku tugataga na Bishop Muiruri kuria Thindigua ndikire mwana rika tondu ni wega gutangatha musimamo nema tondu ni gukiagiriire uguo asante ni ngugeithia muthikiriria wa Muoroto FM haria hothe uratuthikiririo ri na ngeithie my mom ekuria mwena wa Murang'a Maragwa etagwo Ruth Wanjiku na my aunt ekuria mwena wa Njogoo Road
ugwitwo Jane. Yes. Nĩ mũrigitani kũrĩa Kenyatta Hospital. Ageithĩke hamwe na family. Yes. Othe mageithĩke arĩa maratũthikĩrĩria marĩ, na Ngai wa moyo njugia mũrathime na mwĩke wega. Asante sana. Amen, amen. Nĩ ngatho. No ũrĩa ũkwaria ta mheshimiwa kahora wĩkinyĩire. Tũgeithie producer guo maundu magikorwo mari mega no kinyite andu ugeni Sade kuria Naikuru Thubukia. Ni asante sana na umuthi ni utuku mwega muno na kiugo kia Ngai gikorwo gikia mahindi ciothe nema na kiugo kia Ngai tugia na uguurio o mweru o muthenya ni twagia na uguurio mwingi muno right utuku wa umuthi kuhitukira bishop Ngai ni atwariria kumuhitukira. Yes. Na twamenya riu ni uhoro wa kugira irathimo na tumenye turia twagira irathimo tukaririkania Ngai. Yes. Maundu maria twiriirwo twana rathimo kundu kuingi muno tukaga kwira Ngai atiriri ni twarathimitwo kundu kuna riu ni ihinda ritu ni ikinyu. Yes. Na twage gugithethuka maundu ni maingi wingi tukigeragira maundu maritu no kumanagia na muthenya wa umuthi irathimo cia Ngai ni njeru nema na bishop atwira hendi manyuaga ucuru kiriondo ona ithu irathimo ici iriondo ni twaregana nacio ici ciothe irathimo ici cia kundire ni twaregana nacio thini wa rito ria Jesu ni twarathimo muno bishop na thengio muno ni undu wa kiugo kiu Ngai athi na mbere na gukuongerera na ithu Ngai atuteithie tugie no tauku na ukuoku wa kiugo kia Ngai. Amen. Thengio muno muthikiriria wa Muoroto FM na ni njitagwo Rafael Njoroge wa Njuguna na ndimunyite ugeni muthenya wa Sunday kuria Subukia kanitha wa KAG kuni ko tugakorwo twi Muoroto FM Band tukigoca Ngai na tumuthathaie tukiheo kiugo kuni bishop Mungai na hena andu me haha thini wa page ya Dr. Njoroge. Na ndrona riri no twageithio ni nyendete kugeithia itonga. Bata kugeithia itonga. Bena pure fresh ari mitambo-ini maranjira mena brother yake witagwo Kefa na murata wa witagwo Irene maranjira maumite Kirinyaga magioka Nairobi na maroka mari mitambo-ini kiugo maigua kiothe. Thengio muno. Bena pure fresh geitheka muno ni ngatho na ungeithirie Irene muno. Aya tugeithiria acio me ha hena mundu retwo Queen Mother araiga nima niguo Ngai ni atuhe tondu niwe mwene indo. Ngiretwo Peter Muniz mego ku page ya Dr. Njoroge ona we hau go Facebook na iratona no follow page ya Dr. Njoroge kana Facebook kana YouTube kuria kwa Dr. Njoroge. We tugikorwo twi hamwe every Friday kana hindi ciothe twathi hau mitambo-ini Facebook kana YouTube tukoragwo twi live. Riu ndrona ntwageithio ni riri mundu uretwo Maslin Njoroge uyu akoragwo kuria UAE. UAE arauga hallelujah hallelujah na hallelujah thiku ici ngwiciria ni ingirite andu wega muno akauga it was powerful. True. Thank you Njoroge and the team. Ni ngatho cia mwanya muno Maslin Njoroge ona gwitikira gututhikiriria ni uri the ciaja bishop no igwa tu international. Aya mundu itagwo ni no athome ogakiuga kigoco iko chonjo ucio ngetutageithitio umuthi tutigakiumire twi na haro na mundu itagwo reka tugeithia me kuria mwena wa YouTube Dominic Mwangi akauga pamoja sana. Mundu itagwo Evangelist George wa Canada bishop huyu ni akugeithia muno na akauga amen amen. Powerful. Ni muthaki wa gita. No hena mushirika ungi uretwo Rafael Njoroge official ona akeniuga amen. Na onacio tha ima page ya band ya Muoroto FM no tumethe kuria YouTube na tu subscribe. Ngwendaga riri tondu Friday no waigua ndi turathie kuria kesha mwangito kaha twerethere kuria ng'ombe kuretwo ni gwacu ni ng'ombe ki ni ndaririkano chunga mari no ni wega twire andu magakome safe kabisa mwangiuka oka
Mwangi ori ngetuethe erethera muthikiriria keshe gakorwo ha ngendimerethere na ituka kuci ni kwagirio giteri kundu kuingiru gutikoragwo andu ra mahuraga andu tuku mundu roma na Nairobi aigirire haria chungamari ramio kumutwara o haria kanitha ri gesta kanitha wa KAG ni akona gibau tondu faraini ni akona hau uguo mwena wa left aigirire chungamari mundu wa kwambira na rimuru ambata ngari cia guthi na kuria ruthigite akinya haria hahijagirio nyama andu hahijagirio nyama hetagwo hacaina aikuruke na karamikau aikuruka agithi gukinya haria kianda biuri kanitha ni akona thitima ono hetagwo hagando no agithi kuna karami uguo gukakinya mwisho ni akona kanitha wi hau uguo andu akuma nyambari na kimende mokite uguo macuke kwambira mabate hau hambira kambi moe ngari cia guthiro thigiti gwiciria hatire handu hekirigo uguo no mundu angijaga akanarigwo ni ha andu njite tugatwara no ndimahe namba cia thimu tafadhali mundu kenda guthie na ndoi niku namba yakwa ya thimu ni 0702 878 107 0702 878 107 namba ĩyo ĩhũragwo nĩ mũndũ ũrĩa tũteithanie kana mũndũ ũrenda ibada yothe thio gwake kana ni Muoroto FM Band kana nia ungenda maundu mothe no hure namba iyo tondu ithuĩ tukoragwo twĩ kĩndũ kĩmwe no hure Dr. Njoroge no hure Rafael ithuĩ tukoragwo twĩ kĩndũ kĩmwe ũguo nguhete namba iyo wina maundu mothe ungenda gukorwo ukimenya aigua mwe aro murathima ucio etagwo Mwangi wa Thabina cokera namba tu ringĩ mwe namba ya thimu ni 0702 878 107 Negatho iyo niyo koragwo yukaine nginya kwa Equity they do the thing asante sana gukinyeria hau nani ndire no ndungi ndigitie tiga witikire ngwire ati ni wangenia muno na kunyitanira nani kuma riria cihandire thaa 1 cia hwaine nginya riu njukire ndirokite ira riu ni ndaino ndirokite ira na riu ni ndainuka ngatho cia mwanya muno Ngai akurathime Ngai aguturie Ngai athi na mbere na gukugitira na gugwika maundu mega until next Friday etekere juge na until Sunday tugecemania kuria KAG Subukia ini tucemanie kuu ndukanatire na muthenya wa Friday uyukite kuria KAG kuu tugakorwo twikesha na ndirakemenya maundu ni magaikorwo mari mega witikire juge shalom shalom thayu andino tariki 22 barabara ciothe irorete Nakuru County gicigo-ini kia ubunge gia Subukia kanitha-ini wa Kenya Assemblies of God Subukia kwa Bishop J.M. Ngai ni undu wa Muoroto FM nyambe joe mweke ugucokeria ngatho muno na ngwire we wa bata muno uka turathimwo na tuine hamwe tugitongorio ni team Muoroto FM Band eni gotire mokoro utuasemania gotire twara fare Ûtukû nyimbo marume na Muoroto FM Band ukega kigoro akanekera ila sakae ekwero meya nekidukia wele babu na kwelekada haleluya tukagosha tugathathaiya na ngoro citu igakũngũya wega wa Mwathani Ngai witũ tuthathaiye Mwathani Ngai witũ tucanjamũkĩte na tuthie mbere yake tukĩinaga tukenete ndona Ngai toyo ndona ũngĩ
ndona Ngai toyo ugaga na geka nĩ tũgoce Ngai tũmwambararie na tũigue kiugo no tie kuo nĩ mũtungatĩri tondũ ndarĩ na igai rĩngĩ angĩkũhe indo iria ciothe nacio nĩ cia ciana ciake ona korwo ona thĩna ona rĩngĩ mũndũ anararĩra mũtungatĩri arĩ oho arĩte nyama akaigĩrĩra kũgũrũ metha igũrũ ta rĩu nĩ kũrĩ airĩtu matũraga mareganaga orio tikirasi gĩakwa ũyũ na ya bakici nĩ aira nĩ ndĩrenda mũndũ tondũ dark and handsome and financially stable mũndũ ũratwarithia na no korwo Ngai akũreheire mũndũ nĩgetha mũteithanie o mũthenya wa Friday nyitanĩra na Dr. Njoroge na Muoroto FM Band Ûtukû wa Ûgooci. Studios is a production house solely determined to offer you substantially quality precise services. We are BREEAM equipped to offer film production including movies, documentaries and advertisements, photography and photo mounting, live streaming, events, feature story and music videos, graphic design and printing, voiceovers and DJ and sound services. To access any of our services, reach us at Mzee Kenya Studios on Instagram, Facebook, Twitter, and subscribe to our 2 YouTube channels. You can also email us at mzeekenyastudios@gmail.com or call us on 0782 566 698. Mzee Kenya Studios. Substantial quality precision.